vumbi ndakunengera ngoro iyuirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Jehovah no hotawo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto mutheirio cia gutuigana na utuere mehia maitu twagira aria matweyagia na ndugatutware magerio-ini no gutonokia utonokagie ũru-ini nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuoye ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ
atĩ nĩwe kĩgongona kĩiyũre nĩ riri kĩrĩ mũrĩithi mwega we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũrũgamĩte mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega Baba, tũnyihĩte makĩria ma mũno Mwathani nĩ kũmenya atĩ nĩ thaa ciatũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Awa tũkorwo twĩ magũrũ-inĩ maku mahinda maya Ngai, tũgĩgũcarĩrĩria o rĩngĩ Mwathani, tũgĩgwetha o rĩngĩ Baba, tũgĩkũhoya o rĩngĩ Mwathani, nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ona thĩinĩ wa igongona rĩrĩ Baba rĩa gũmathia ũthiũ waku na gũgũcarĩrĩria Mwathani. Twahoya wega waku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũgĩe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũgĩe hamwe na andũ aku Mũthamaki wa Isiraeli, arĩa othe marakũrongoria Ngai, arĩa othe maragũcarĩrĩria Mwathani. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na kĩgongona kĩa matu-inĩ, korwo hamwe na ũndũ wothe Ngai wakwa ũrĩa ũrĩthiĩ mbere Mũthamaki wa muoyo thĩinĩ wa wĩra ũyũ Mũthamaki wa matu-inĩ. We nĩwe ũrambĩrĩirie wĩra mwega Mwathani Ngai, na nowe ũroka kũũrĩkia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na igĩrĩ ũrambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro citũ, ũroka kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo Baba tũrahoya rũtha Mwathani, tũrũgamĩte tũnyihĩte mũno mbere-inĩ yaku Ngai. Wĩtĩkĩre tu Jehova Ngai wa Isiraeli kwaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, gũtũtegera matũ Mũthamaki wa thamaki, tegera mĩgambo itũ matũ nĩ twagũthaitha, nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ Baba, mĩgambo ĩno ĩkinyĩrĩre matũ-inĩ maku Mwathani, nayo ĩkinyĩrĩra matũ-inĩ maku Mwathani wa matu-inĩ. Nĩ gwathana ũgwathana wĩ igũrũ Ngai, wega waku ũtũkinyĩrĩre Mwathani. Wathane Baba witũ Jehova, ũrekererie mũgambo waku na ũhingũre matũ maitũ Mwathani, nĩgetha tũũigue Ngai. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ Mwathani, nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ Mwathani, twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũrĩa kũmenya Baba witũ Jehova Ngai wa matu-inĩ, we wĩ igũrũ kũu gũtakinyagwo nĩ mũndũ Mwathani, tiga ũrĩa waimire kuo na agĩũka gũkũ thĩ agĩcoka kuo Ngai. Na nĩwe mũrũguo Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndagũthathaiya mũno Baba witũ Jehova nĩ kũmenya atĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ithuĩ tũgĩthiĩ toro we ndũkomaga, tũkĩhinga imone citũ Mũthamaki iria ciaragio nĩ Daudi, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahingĩte imone ciake Mũthamaki wa muoyo, we ciaku ndũhingaga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Awa nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa Ithe witũ, tondũ no tũrona ũhotani wa rĩtwa rĩaku Mwathani ũgĩthiaga ũgĩtwaragĩrĩria o mũthenya Mwathani. No tũrona ũhotani waku Baba witũ Jehova Ngai ũkĩgĩaga njĩra-inĩ citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. No tũrakuona Mũthamaki wa thamaki ũgĩtwĩka maũndũ mega na motugi Ngai. No tũrakuona Mũthamaki wa Isiraeli ndũrekete maitho maitũ Baba witũ matumane Mwathani, twage kuona wĩra ũrĩa ũraruta kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩra ũyũ waku nĩ ũrĩ kĩriga mũrĩithi mwega. Wĩra waku ndũmenyekaga ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ Ngai wa Isiraeli. Guo nĩguo kiugo gĩaku kĩraigire Baba witũ Jehova Mũthamaki wa muoyo, ata ũrĩa rũhuho rũhurutanaga Mwathani rũtamenyekaga kũrĩa rũthiaga na kũrĩa rumaga Mwathani. Ũguo noroguo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ onawe Baba witũ Jehova tũtahotaga gũgũtuĩria na tũtahotaga gũkũmenya. Ayubu rĩrĩa atuĩririe na akĩrora Ngai Ithe witũ wa tha, nĩ aririe na akiuga Mũrungu mwene hinya wothe atĩ we ndũngĩtuĩrĩka na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtuĩria. Wĩ Ngai kĩriga, wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai ũtangĩmenyeka na Mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga Baba witũ Jehova igũrũ rĩa Paũlũ rĩrĩa wamũguũragĩria Mũthamaki wa muoyo, atĩ nĩ kuona tuonaga maũndũ na mairia Mũthamaki wa matu-inĩ, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩroka na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrakinya Ngai wakwa atĩ tuone maũndũ wega Jehova tarĩ gĩcicio Mwathani. Tũkĩrĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ kĩgongona gĩtheru, tũkĩrĩ nja-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩrĩ harĩa ũrarutĩra wĩra we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoti Baba, tũkĩrirĩria tu Ngai wa Isiraeli Jehova Ngai warie kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihone Baba, warie kiugo kĩmwe tu Ngai wa matu-inĩ igũrũ rĩhingũke Jehova Ngai, warie kiugo kĩmwe tu Mũthamaki wa thamaki gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtwĩtĩkĩre Ngai, warie kiugo kĩmwe tu Mũrungu mwene hinya wothe
maroho maitũ maiguithanio nawe mũthamaki wa matu-inĩ. Waria kiugo kĩmwe tu Ngai wa Isiraeli. Magũrũ maitũ Jehova mehande wega mũthamaki. Tũkũrongoria arĩwe wiki awa mũthingu. Tũgũthaithe arĩwe wiki awa mũthingu. Tũkũgoce arĩwe wiki awa mũthingu. Tũkwĩhoke arĩwe wiki awa mũthingu. Nĩ tondũ Ngai nĩ witũ wa matu-inĩ. We Jehova Ngai ũtoguo Ayubu aigaga, ndũngĩhota gũtuĩrĩka mũthamaki wa matu-inĩ. Mũndũ eciria atahota gũgũtuĩria kĩgongona kĩa riri, agakorwo na ndarĩ handũ athiĩte mũthamaki. Ayubu ya 42 kaiga atĩ Ayubu agũcaragia mwena wa ũrĩo, agũcaragia mwena wa ũmotho, agagũcaria mbere, agagũcaria na thutha, na ndangĩkũringia ritho mũthamaki. Ndakuonaga kĩgongona kĩa matu-inĩ, no rĩrĩa waririe ũtheri mbere-inĩ yake Ngai, rĩrĩa wamũhingũkĩire mũthamaki wa muoyo, acokire gũkorwo ũraruta wĩra warĩ arĩ baba, warĩ o hakuhĩ Ngai wakwa. We ta mũndũ nĩwe wagaga gũkuona, na ithuĩ ta andũ Jehova no twage gũkuona mũthamaki. Ngai nĩ witũ wa matu-inĩ Jehova, twĩ mbere-inĩ yaku hawa no twage gũkuona kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgĩgũcaria mwena wa ũrĩo, tũgĩgũcaria mwena wa ũmotho, tũgĩgũcaria mbere, tũgĩgũcaria thutha, no twage gũkũringia ritho kĩgongona kĩa matu-inĩ. No ma nĩ atĩrĩrĩ mũrĩithi mwega, atĩ ũrarutĩra wĩra o harĩa tũrĩ mũthamaki. Twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndũkanareke ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai gũgũcaria kũrĩa tũragũcaria mũthamaki wa muoyo. Tũmetha Ngai wa arĩa marĩ muoyo, twakwaga tume njĩra-inĩ ciaku mũthamaki. Ndũkanareke kĩgongona kĩa riri, twagwetha mwena wa ũmotho tuona tũtirakũringia ritho. Twĩcirie kwehũka twerekere na njĩra ingĩ Ngai. Rũngĩrĩria makinya maitũ we mũtheru mũno, rũngĩrĩria magũrũ maitũ we kĩhoti mũno, rũngĩrĩria magũrũ maitũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Awa mũthingu mũthamaki wa matu-inĩ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũtikae gũtũũra thĩinĩ wa rũgendo rũrũ na njĩra ĩno Jehova. Tũgacoka kũrũa nĩ muoyo mũthamaki, tũgacoka gũkinya ihinda wa mũthingu, ũgatwĩra twehere harĩ we baba. Ndũtũĩ na ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watuona, ũtũingate ũtwĩre tume kũrĩ we. Ithuĩ tũtũũraga twĩkaga waganu, kiugo gĩaku nĩ kĩaragia mũthamaki wa matu-inĩ, gĩkoiga andũ nĩ magakũria Mwathani. Na githĩ tũtiakũrĩragĩra twĩ nyũmba-inĩ yaku, na githĩ tũtiambatagĩrĩra irĩma twĩ nja-inĩ ciaku, na githĩ tũtiagũthiagĩra mũthamaki, na githĩ tũtiakwĩnyiagĩria Ngai, na githĩ tũtiahoyagĩra arwaru makahona kĩgongona gĩtheru. Jesu witũ maandĩko makoiga atĩ nĩ kũmĩroka mera thiĩ ndimũĩ, ona ndirĩ hĩndĩ ndamũĩ. Ihoya inene rũcinĩ twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkanatũime muoyo mũthamaki, ndũkanatũme twehere njĩra-inĩ ciaku, ndũkanareke tweũke mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Tũngĩkahũna mũno Ngai wa Isiraeli, ndũkanareke tũriganwo na njĩra ciaku. Twahũta mũno Jehova Ngai, ndũkanareke tũranwo na njĩra ciaku. Twathĩnio mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkanatũrute njĩra-inĩ ciaku. Ona baba witũ Jehova Ngai twathĩna mũno, ndũkanareke twehere wega-inĩ waku. Ona twatonga mũno Ngai wa Isiraeli, ndũkanareke twehere njĩra-inĩ ciaku. Awa mũthingu mũthamaki wa Isiraeli, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩtwo nĩ riri, kĩiyũrĩtwo nĩ ũmenyo, kĩiyũrĩtwo nĩ ũthingu, kĩiyũrĩtwo nĩ ũtorania, kĩiyũrĩtwo nĩ ũhotani.
twakorerera rũcinĩ rũrũ awa mũthingu mũthamaki wa athamaki ndũkanareke tũhĩtanie Baba kũingĩria ngũrũ yaku Ngai ya Ngai wa muoyo Jehova tũtũũraga thĩ ĩno Ngai wa matu-inĩ thĩ ĩno ĩiyũrĩtwo nĩ mehia thĩ ĩno ĩtarĩ na gĩkindĩrio tũtũũraga gũkũ Ngai wakwa tũkĩonaga ũtheri tũkĩonaga nduma tũkĩonaga maũndũ ma kũmakania ma gũtũma tweherere njĩra ciaku Ngai no nĩ atĩrĩrĩ wa mũrĩithi mũnene ndũkanareke twage muoyo Ngai wa Isiraeli mũini wa rwĩmbo arainire araiga atĩrĩrĩ atĩ ndatũũra ngũgocaga ndatũũra ngũhoyaga ndatũũra ngwambararagia ndũkanareke Ngai wakwa ũthiũ wakwa Mwathani Ngai wakwa ũkanaga gũkinya kwĩrirĩria-inĩ Baba Ngai wakwa mũini wa rwĩmbo akaiga atĩ ndatũũra ngũhoyaga ndũkanandige kwa ngoma ona ndũkanareke nyone ũhoro wa gĩkuũ awa mũthingu mũrĩithi mwega we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugani na ũtugi tũngĩkanakinya handũ Baba tũingĩra mĩkuru-inĩ Jehova Ngai ĩna nduma ta ya gĩkuũ mũthamaki thaburi ya 23 nĩ ĩraria ĩkiugaga atĩ thiarĩ waku Mwathani na mũrĩithi mũthegi waku Ngai nĩcio igũtũma makũke kũmakũka Ngai wakwa ndĩ mĩkuru-inĩ Baba mĩkuru-inĩ ĩno Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ĩtamenyekaga ũhoro wayo ũrĩa tariĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa twekora mĩkuru-inĩ ĩno Baba ndũkanareke tũũrwo nĩ hinya Ngai tũremwo Baba witũ nĩ kũnyita marĩa tũtanyite mbere-inĩ yaku marĩa twĩrirĩirie mbere-inĩ yaku tũiguĩrĩre tha Ngai wĩ tha nyingĩ tũhotanĩre Ngai wĩ tha nyingĩ ndũkanariganĩrwo ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũtukũ tũgũcaragia Jehova Ngai tũkoranwo na toro mũthamaki na wĩ mũthamaki mũnene wĩ mwega Jehova Ngai nĩ tondũ tũtũmaga tũrware nĩ kwaga toro Ngai wakwa wekĩra Baba ũhoro thĩinĩ witũ wekĩra ituĩro thĩinĩ witũ twĩkoraga twokĩra twambia gũgũcarĩrĩria ta manage marĩa mahitharu Mwathani wa matu-inĩ ũcio nĩ ũtungata waku Ngai wakwa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ Jehova Ngai ũtwamũrĩte gũtarĩ mahaki tũrutĩirwo kĩgongona kĩa riri ũtamũrĩte gũtarĩ magongona tũrutĩirwo mũthamaki wa Isiraeli o ũguo tu Ngai wakwa ũgatũrora tu Jehova mũrĩithi ũkaga kũrora ithithi Ngai wakwa we tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ndũroraga ithithi mũthamaki Ngai ũroranagia ũrĩa ũkwenda Baba ũkarathima ũrĩa ũkwenda mũthamaki ũgacaya kũrĩa ũkwenda mũthamaki ũgakumbatũra guoko gwaku kũrĩa ũkwenda Ngai wa muoyo tũgekora nĩ twakinyĩrĩrwo nĩ irathimo iria itokanagĩrĩrio na maithori tũkagoca rĩtwa rĩaku twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki tũkagoca rĩtwa rĩaku nja-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ hambarararĩ we mũthamaki wa riri tũgĩra arĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ nene harĩ we mũthamaki wa Isiraeli mĩkuru-inĩ no Ngai wa muoyo ndũkanatiganĩrie roho waku Ngai wakwa o ũyũ ũtharaga ũgwati-inĩ Jehova Ngai tondũ mogwati marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ Ngai ũtũtharaga tu Ngai wakwa nĩ kwenda gwaku ũgatumĩria Ngai wakwa ũgatũrũgamia ũtheri-inĩ waku Baba ũgatũma Jehova Ngai twĩte rĩtwa rĩrĩ rĩ hinya ũũ na rĩrĩ hoti ũũ tũinainaga tũkĩrĩ gweta Jehova tondũ tũtibatiĩ na tũtiagĩrĩire kũgweta rĩtwa rĩrĩ Ngai wa muoyo nĩ rĩtwa rĩ hinya nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti nĩ rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe awa nĩ thengio rũcinĩ nĩ gũtũma Ngai ithe witũ tũgweta rĩtwa rĩrĩ rĩaku twarĩgweta Jehova Ngai maũndũ manene magekĩka Mũrungu
twaregwata mũthamaki wa Isiraeli njĩra iria ikũhingĩtwo nĩ ũrĩa mũũru ikahingũka. Ngai wa muoyo tũteithie mũthamaki wa Isiraeli kũgweta rĩtwa rĩrĩ Baba na mũgwetere wa magegania na mũgwetere ũrĩa wagĩrĩire nĩ tondũ twarĩgweta na twarĩta Ngai wa Isiraeli we ũgoka. Ngai wa muoyo twakĩhoya gũka gwaku Ngai, twahoya gũkorwo gwaku ha Mwathani, twahoya wĩtĩkĩrĩku waku Jehova, twahoya ũhoti waku Ngai, twahoya roho waku Jehova, twahoya Ngai wa Isiraeli twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ. Awa mũthingu mũthamaki wa matu-inĩ kĩambĩrĩria nĩwe Ngai wa riri, gĩtagatĩ nĩwe Ngai wa riri. Ndũkanareke Jehova Ngai wakwa matukũ marĩa tũgũtũra muoyo igũrũ rĩa wamũri ũrĩa twamũrĩte naguo. Ndũkanareke Ngai wa muoyo twĩtongorie na meciria maitũ, ndũkanareke twĩtongorie na mĩĩrĩ itũ mũthamaki, ndũkanareke twĩtongorie na matua maitũ Ngai wa Isiraeli. Twahoya tha ihinda rĩmwe rĩngĩ, twahoya tha ihinda rĩmwe rĩngĩ, twahoya tha ihinda rĩmwe rĩngĩ mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ũke tu Ngai wakwa mũthamaki Jehova mũrĩithi mwene riri mwene ũhoti kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Tũtingĩhota Ngai tũtarĩ nawe, tondũ mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi Ngai wa Isiraeli andũ manakũmenyera Ngai wa matu-inĩ, makona nĩ kawaida Baba kũrũgama mbere-inĩ yaku Ngai wa matu-inĩ Jehova Nisi. Ti kawaida Ngai wakwa, ti kawaida, ti kawaida, ti kawaida, ti kawaida kũrũgama Jehova Ngai mbere-inĩ yaku, tũthengerere gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, nĩgetha ũtũigue, nĩgetha ũtũthikĩrĩrie, nĩgetha ũtũtegere matũ, nĩgetha ũkumbatũre guoko gwaku, nĩgetha Jehova Ngai ũhonie nĩ wega waku. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩna mĩhũmũ kĩgoce rĩtwa rĩaku, kĩhonio Mwathani nĩhonia matu-inĩ. Mũthamaki wa riri ihoya rĩkũhoywo gũkũ nĩndagũthaitha, nĩndagũthaitha tu Ngai tondũ to nginya ũnjigue, nĩndagũthaitha Baba tondũ to nginya ũigue ngĩkũhoya Mwathi wakwa, ndagũthaitha ihoya rĩkũhoywo gũkũ Ngai rĩtigatuĩke rĩa tũhũ, rĩambaranio kwambaranio gũkũ rĩtigatuĩke rĩa tũhũ, ithathaio gũthathaio Ngai wa igũrũ rĩtigatuĩke rĩa tũhũ, tondũ mũthamaki wa Isiraeli Ngai wa arĩa marĩ muoyo, andũ manaruta mawĩra wa tũhũ Ngai wakwa, makambĩrĩria Jehova Ngai wa matu-inĩ wĩra ũcio wothe, ũkamundio mwaki kĩgongona. Oh hallelujah. Nĩndagũthaitha Ngai wa kĩrĩkanĩro atĩ ihoya rĩothe Jehova Ngai, kiugo gĩothe mũthamaki ũrenda gĩkwaria nyũmba-inĩ yaku Ngai wa Isiraeli gĩtigatuĩke gĩa tũhũ, nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ Ngai nĩtuonaga mawĩra marutagwo Ngai wa Isiraeli magacoka gũtuĩka tũhũ Ngai wakwa. Thutha-inĩ Jehova Ngai gũkagĩa na kwĩrũmba kũrĩ niĩ, inyuĩ mũtũũraga mwĩkaga waganu. Awa mũthingu mũthĩnjĩri mũnene ndũkanareke wĩra ũrĩa ũtũhete ũtuĩke wa tũhũ. Awa mũthingu na githĩ ti gwĩkora tũrekorire Ngai wa Isiraeli
wamũrinde waku Ngai wakwa ithe ti gwĩkora tũrekorire ũtungata-inĩ mũritũ Jehova Ngai, na githĩ ti gwĩkora tũrekorire Mwathani Ngai wa Isiraeli. Jehova twĩna ũtungata mũritũ Ngai wakwa, no nĩ atĩrĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli, ndũkanareke Mwathani toro nĩ mbara Ngai wa muoyo, nĩ kaba Jehova ũngĩiguana, nĩ kaba Jehova ũngĩtũiguĩra tha. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah. Awa nĩtwaranirwo nawe, nĩwagiririe Ngai wa matu-inĩ Jehova njĩra. Magũrũ maitũ maiganĩra ikeno-inĩ cia gũkũ thĩ, nĩwagiririe kĩgongona. Mĩĩrĩ itũ ĩiganĩra ikeno-inĩ cia gũkũ thĩ, nĩwagiririe ithe witũ. Matua maitũ maiganĩre gũkũ thĩ Ngai, ikeno-inĩ cia thĩ Baba. Ngai ithe witũ na maũndũ marĩ mega na marĩ ma bata makĩonwo mũthamaki mũnene nĩ tondũ waku Ngai, nĩtũmatigaga Jehova, tũkamũra kaba gũthĩna twĩ mwena-inĩ waku, tũkamũra Ngai wakwa kũgerera njĩra ĩno ya rwaga. Ũkatu nĩndagũthaitha, ũkatu mũthamaki nĩndagũthaitha, ũkana hinya na ũhoti Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha Ngai wakwa ũihũgie. Haleluya, ũmbi waku mũthenya wa ũmũthĩ ũihũgie Ngai na irera rĩa matu-inĩ, ũihũgie na ime rĩa matu-inĩ. Ũmbi ũyũ waku Ngai wa Isiraeli ũrawamũrire tu nĩ kwenda aba mũthingu Jehova Ngai wa Isiraeli, ũratwamũrire Ngai wa matu-inĩ. Tũtiũĩ nĩ twĩke atĩa Ngai, no we nĩ ũĩ Jehova Ngai, we nĩ ũĩ mũthamaki. Tondũ rĩrĩa ũrathire thĩinĩ wa Ezekieli 37 Mũrungu ũroria Ezekieli kana mahĩndĩ mano matũre muoyo, arakwĩrire we ndoĩ, we nĩwe ũĩ awa mũthingu, we nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũkũrutwo ũmũthĩ, we nĩwe ũĩ ũrĩa gwĩgwĩkwo ũmũthĩ, ũroreka gwĩkwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo matu-inĩ. Nĩtwagũthaitha twĩna ndungata ciaku cia athuri, cia atumia, cia anake, cia airĩtu, cia ciana cia tũhĩĩ, ona cia ciana cia tũirĩtu. We nĩwe ũĩ, we nĩwe ũĩ, we nĩwe ũĩ mũthĩnjĩri mũnene, we nĩwe ũĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũkĩgocwo Baba, nawe ũkene Mwathani. Nĩwe ũĩ ciugo iria ũkĩhoywo, nawe ũcigue Mwathani. Nĩwe ũĩ Jehova nyĩmbo ũkĩinĩrwo, nawe ũigue. Ũkatu nĩndagũthaitha, ũkatu nĩndagũthaitha, nyĩmbo iria ikoinwo Mwathi wa igũrũ ciumane na Roho waku Mũtheru. Ĩkĩra ng'ambi njega tũnua-inĩ Baba, nĩtwagũthaitha mũthamaki. Ĩkĩra Roho Mũtheru Ngai tũnua-inĩ, twarie wendo waku, aria we thĩinĩ witũ. Tũhũthĩre Ngai wa Isiraeli, we hũthĩraga kĩrĩa ũkwenda Ngai wa matu-inĩ, na githĩ ndũrahũthĩrire ndigiri Baba hĩndĩ ĩrĩa Ngai wa Isiraeli Jehova Ngai ĩronire mũraika na rũhiũ agĩũka kũmĩnina Ngai wakwa, nĩ tondũ wa ndungata yaku Jehova Nisi, tondũ ararĩ ona mathugunda ma ũru, nĩgetha ũtũmie wĩra waku, nĩgetha agithie wĩra waku hinya, nĩgetha agithie wĩra waku kĩene.
abamothiku Jehova Ngai ũratumire ndigiri yarie tondũ wĩkaga ũrĩa ũkwenda. Ĩrarĩria mwathi wayo wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, tondũ nĩũtũmaga nginya nyamũ ciarie. Ndũkĩrĩ wa magegania, ndũkĩrĩ wa magegania, ndũkĩrĩ wa magegania. Ũtũmaga nginya nyamũ ciarie nĩgetha ihonokie mũndũ. Nĩtwakwambararia, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwĩnyeria, nĩtwagũcokeria ngatho. Abamothingu mũthĩnjĩri mũnene, mũndũ wothe ũrĩingĩra na mũromo ũyũ Jehova, ndagũthaitha mũtũramwo ũmwĩke wega, mũtuge Ngai wakwa akomenye agũtaũkwo ũrĩa ũhana, ũrĩa ũtariĩ mũrĩithi wa thayũ. Nĩtwakwambararia, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwĩnyihiria, nĩtwakwenda mũno mũthamaki wa thamaki. Baba, tukiuma Jehova Jire mũthenya wa rũciũ Ngai wa riiri, tũkĩharũrũka kĩrĩma gĩkĩ, ndũgatũtiganĩrie Ngai wakwa, ndũgatiganĩrie njiaro citũ, ndũgatiganĩrie motungata maitũ, ndũgatũtige kĩgongona kĩa riiri, ndũgatũtige Ngai wa muoyo, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, ndũgatũtige ithe witũ. Mwathani Jehova Ngai njĩra-inĩ ya rwaga, korwo hamwe na ithuĩ. Nĩtwagũthaitha, nĩtwagũthaitha Ngai wa Isiraeli, nĩtwagũthaitha Ngai wakwa, thaithũthaithĩke Jehova Ngai, thaithũthaithĩke mũtũramwo, nĩtwagũthaitha kĩgongona, nĩtwagũthaitha mũtũramwo. Wee wĩkaga maũndũ ma ũtugi na mega, nĩtwĩke maũndũ ma ũtugi na mega. Tiga gwatha Ngai wa Isiraeli, tiga gwatha mũthamaki, ĩndĩ nĩgũgũthaitha Baba, tha cia mũrũmo mĩtũrĩre itokinyĩrĩre Ngai, itokinyĩrĩre Baba, itokinyĩrĩre Jehova, itokinyĩrĩre Baba, itokinyĩrĩre, itokinyĩrĩre njĩra-inĩ, itokinyĩrĩre kĩgongona, itokinyĩrĩre Jehova. Hallelujah. Tukwende makĩria, tũkũmenya makĩria, harũrũkana hinya, harũrũkana, harũrũka, harũrũka,
Thank you.
Oh
Otuaga shira na kioto. Rogereria mashira maya. Netwago thaitha Ngai wa muoyo. Tukumenya na njĩra ĩno Mwathani. Tukumenya nĩ ũrongagĩrĩria mashira marĩa mahotomie mũthamaki. Rongereria mashira ma andũ aku Jehova. Vairo iria ihithanĩtio magoti-inĩ maitũ. Nĩtwagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũma mũraika waku Ngai aciumbũthũre. Tũma mũraika waku Jehova aimbũthũre vairo cia andũ aku cia mashira Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakuhoya twakwenyeria twagũcokeria ngatho makĩria ma mũno. Haleluya, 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 haleluya. Igongona rĩrĩrutwo ũmũthĩ nĩ ndungata ciaku Baba. Nĩndagũthaitha, nĩndagũthaitha tu, nĩndagũthaitha tu, nĩndagũthaitha tu. Rĩrĩtĩkĩrwo nĩwe igongona rĩrĩa mbararia nĩ tondũ witũ. Ndagũthaitha tu Ngai wakwa ũrĩtũma rĩtĩkĩrĩka. Oh, haleluya. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha. Ithe witũ magongona manarutwo Baba magatwerekeria thĩna-inĩ Jehova kũrĩa twoimire. Magongona manarutwo magatũra matũritũhĩirie mĩtũrĩre. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩndagũthaitha igongona rĩrĩrutwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai waku rĩambatĩrĩra na kũrĩ we Ngai. Rĩtĩkĩrwo tu Ngai nĩ igũrũ rĩa ũguni wa mĩtũrĩre itũ. Nĩndagũthaitha, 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 nĩndagũthaitha kĩgongona. Mũndũ nĩatumũre kanua gake athaithanĩrĩre igongona rĩrĩrutwo rĩũke rĩharaganie magongona mothe marĩa manatũritũhĩra, marĩa manatũma tũremwo nĩ gũthiĩ na ũthiĩre ũrĩa wagĩrĩire nĩ tondũ wa magongona twanarutĩrwo kũrĩa twarĩ. Oi Ngai wa muoyo, oi Ngai wa muoyo, oi Ngai wa muoyo. Gũtirĩ igongona rĩngĩtiria igongona rĩaku. Igongona rĩrĩa tũkũrutĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ wa mũthingu rĩtĩkĩrwo nĩwe. We Ngai Ithe, we Ngai Mũriũ, we Ngai Roho Mũtheru. Oi tũtiagĩrĩire mbere-inĩ yaku Ngai. Tũtiagĩrĩire ona kũrũgama haha. Tũtiagĩrĩire ona gũkorwo tũgĩta rĩĩtwa rĩrĩ. Tũtiagĩrĩire hawa, tũtiagĩrĩire hawa, tũtiagĩrĩire, tũtiagĩrĩire hawa. Oh, haleluya. No igwetha tu Jehova Jireh, igwetha tu Ngai wa igũrũ, igwetha tu nĩ igongona rĩa ũmũthĩ. Igwetha, igwetha ũrathaithwo nĩ athuri meimĩte Ngai wakwa, ũrathaithwo nĩ atumia meimĩte Mwathani, ũrathaithwo nĩ anake Ngai wakwa. Ira makĩrararire mĩgithi Jehova, ũmũthĩ makĩiyũrĩtwo nĩ ng'ombe Jehova cia ikeno. No Ngai wa igũrũ tarora ũmareire nyũmba yaku. Nĩ kuuga Ngai wĩra wa gũka nyũmba yaku nĩ tũ. Nĩ kuuga anake aya mekuma ũrĩa mangire. Nĩ kuuga airĩtu aya mekuma ũrĩa mangire. Oi ndagũthaitha mwathi wakwa, ririkana mĩtũrĩre ya anake aya Ngai. Ũmatue anake amwe njamba Jehova.
muoyo-inĩ waku Ngai, ũmarihũre maithori mao, ũmarihũre Ngai wakwa Jehova, maũru mothe marĩa mangĩkorwo mahakĩtwo, ndaro ciothe mangĩaikĩrio mahakwo, nĩgetha mage gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we. Ũira waku igũrũ rĩao nĩguo ndahoya, wĩkĩre ũira mwerũ tondũ-inĩ Ngai wa igũrũ. Oi, haleluya, oh haleluya. Na githĩ tiwe ũtũmaga rwĩmbo rũinĩke rwa ũira mwerũ ũrĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ Mwathani. Ĩka maũndũ mega, twagũthaitha tu, tũĩ kũrĩra gũtingĩtũma ũigue, tũĩ kũhoya gũtingĩtũma ũigue, tũĩ gũgũthaitha gũtingĩtũma ũigue, ona kwĩhinga gũtingĩtũma ũigue. No rĩrĩ Ngai, igua tu, igua tu, igua tu Ngai wa igũrũ, ũrurumagia marurume Jehova. Andũ aku magetigĩra na kaigua mũgambo ũrĩa ũrenda maigue. Twahoya kĩambĩrĩria kĩerũ Jehova, twahoya gĩtagatĩ kĩerũ, twahoya kĩrĩkĩrĩro kĩerũ. Mũthamaki harĩa ũkwenda tũkinyie, ũcio nĩ wĩra waku Ngai. Ũrĩa ũkwenda kuugwo nĩ wĩra waku, wenda tũtinde tũgĩkũrĩrĩra, ũcio no wĩra waku. Wĩra waku reke ũrutwo ũrĩa ũkwenda, ũyũ nĩ wĩra waku Mwathi mũnene. Reke gwĩkwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa kũrekwo igũrũ. Awa mũthingu mũrĩithi wa thayũ. Haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Thiri ya maithori maya nĩ waũĩ, nĩ waũĩ thiri ya maithori maya Mũrungu. Thiri ya machozi haya Baba, ni wewe wajua, ni wewe wajua, ni wewe wajua. Thiri ya machozi haya ni wewe wajua Baba, ni wewe wajua. Oh haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, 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 oh haleluya, oh haleluya. Ni wewe wajua siri ya machozi haya Bwana wa mabwana. Reke maithori maya matigakorwo tũhũ, rathima andũ aku Ngai. Haleluya, rathima andũ aku mohore tu, woĩ ndagũthaitha ikũrithia thahabu kũrĩ ithetũ na betha Ngai. Mwathani Ngai wa Isiraeli, andũ aku matige gũtungata na thĩna Mũrungu. Ikũrithia tu, ikũrithia tu, ikũrithia tu, ikũrithia tu Ngai wakwa. Igũrũ tikũrithio ya indo Jehova iria njega cia mũthitho. Haleluya, githĩtia waku ikũrũ tu, ikũrũ tu Ngai, ikũrũ tu, ikũrũ tu Jehova, ikũrũ tu Ngai. Mĩrakwenda Baba, yaigera Ngai wakwa, ĩtũrĩgĩtĩire andũ aku hinya. Ndagũthaitha, woĩ ndagũthaitha, rũcinda rũrũ ndagũthaitha Ngai. Ikũrũ tu, ikũrũ tu, ikũrũ tu, ikũrũ tu Ngai, ikũrũ tu Baba, ikũrũ tu Jehova. Mĩrakwenda mĩhinge Ngai nĩ tondũ wa andũ aku. Ikũrũ tu, ikũrũ tu Ngai, ikũrũ tu,
Ikaraza, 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 ikara, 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 ikara. Jehova mũrĩithi mwega, ũrĩithagia makenya maitũ, ũgatũrĩithia Ngai nyeki-inĩ nduru, ũgatũtwara cieni-inĩ ina maĩ ma mũroko. Awae, awa, awa, kana hinya waku, kana ũhoti waku, tungatariwe Mwathani ũrĩa ũkwenda Mwathani, tungatariwe mũthĩnjĩri ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ, tungata Jehova Ngai wendi waku Mwathani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twagũthathaiya mũno, twakwambararia mũno, tũkĩinĩrwo rwĩmbo nĩ aini aitũ Mwathani, rwathiria maithori maya nĩwe ũĩ kĩhumo kĩamo Ngai. Twatĩa rĩtwa rĩaku, twagoca rĩtwa rĩaku, twarĩambararia mũno. Tutige ũguo tutamenyete na tutataũkĩirwo nĩ wendo waku na ugo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai tũũrĩre Jesũ itũ. Amen. Amen. Na tũikare thĩ. Amen. Ndagĩka ĩmwe. Tũtirigĩtwo nĩ mawĩko ma Ngai witũ, tũtirigĩtwo nĩ harĩa tũrĩ. Ngai no aragia agĩtũiguagĩra tha na agatũguũrĩria maũndũ make. Tũtirigĩtwo twĩ mũthenya-inĩ wa gatandatũ, na mũthenya wa gatandatũ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩrĩa twambĩrĩirie nayo, kĩambĩrĩria ĩmwe, nĩ ũgũthiĩ ũigue Ngai mũthenya wa gatandatũ nĩguo arĩkirie kũmba mũndũ. Wathoma maandĩko mau thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩmwe nĩ ũkũigua mũthenya wa gatandatũ
akirekia kumba mundu, akirekia maandiko ati ni tumbe andu mahanaine na ithui. Ndiuka ni tungiathoma nigetha tuigue thiini wa kiambiriria imwe. Ngai atuiguire tha na atwike wega. Thank you. Muraini wa 26 ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ tũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ, mahanaine na ithuĩ, nao mathage ciũngũyũ cia iria-inĩ na nyamũ iria ina njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ cia magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ, o gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ. We Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhiane wake we mwene, agĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta wa Ngai, agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Nake Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩ, ciarai mũno, mũthege mũiyũre thĩ na mũmĩtorie, ningĩ mwathage ciũngũyũ cia iria. Atĩ Ngai nĩ omba mũndũ, nĩ merana na mũrũwe Jesu Kristo tondũ atũrĩte igũrũ. Merana nĩ tũmbei andũ mahanaine na ithuĩ, na andũ aya mombwo. Ngai akĩmarathima na akĩmera nĩ maheo hinya wa gwathaga nyamũ cia rĩera-inĩ, wa gwathaga nyamũ iria itambaga, wa gwathaga nginya ciũngũyũ. Kwoguo mũndũ ena ũhoti na mũndũ ena hinya, mũndũ ena ũhoti mũingĩ wa kũhota gwatha nyamũ, mũndũ ena ũhoti mũingĩ wa kũhota gwatha nginya nyamũ cia rĩera-inĩ. Mũndũ agĩcoka akĩrathimwo akĩheo ũhoti, makĩrwo marĩerĩ, ciarai mũiyũrie thĩ na mũmĩtorie. Ndoraga ngona ta rĩu ũguo ongorwo nĩ ta ihinda rĩrĩa tũratũra, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra tũciare mũno na tũtorie thĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraciara, we nĩ warekererio ũciare, njuge mũhiano na nĩ wagĩa na mwana waku, mwana ũcio ona ndũngĩgĩa na ndagĩka ĩmwe tu ya kũmũhe ũhoro menye na etaũkwo na akũrane ũmbi wa Ngai ũrĩa ũhana. Mwana ũcio ona nĩ tarĩ we ũgwathaga, mwana ũcio ona ndũrĩ wagĩa na ndagĩka ona ĩmwe. We ũĩ atĩrĩrĩ, niĩ reke ngĩe mwana-ĩ, ndĩmũtwarĩre mami witũ-ĩ, anderere na niĩ ngethe mbeca. Na ti ũru gwetha mbeca, tondũ icio nĩcio maũndũ. No tũcoka gũkũrana thutha-inĩ rĩrĩa maũndũ mahĩtanire, rĩrĩa mwana ũyũ, tondũ mwana erwo nĩ cũwe akoragwo gĩtũnio. Kwoguo gũtũnio gũkũ gũtũmaga akinyanĩre na we, gũtũnio gũkũ gũtitũmaga mwana ũyũ emenye atĩ we nĩ mũndũ ena ngũrani na nyamũ. Gũtũnio gũkũ gũtimenyaga mũndũ etaũkwo, mwana ũyũ etaũkwo. Rĩu rĩrĩa rĩgoka rĩkinye haha ihinda rĩa kuma 13 nginya 19, ihinda rĩa adolescence, hau nĩho mwana ũyũ akaguũria kara ciake, tondũ we wĩ cũcũ nĩ waku thimũ kana mwanake waku ũkamwĩra atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ ahana tario na ndararara mũciĩ, ona ndareka atĩa, ona kũrathiĩ, ona kũraikara, tondũ ndwagĩire na ihinda.
woire kiugo kimwe tu kiuga ciarai muiyurie thi na mumitorie. Kwoguo thiri ohetwo ni Ngai kana hari ohetwo ni Ngai ario thino ombeire ciana cia kirindi ni waciarire no guciara kuri uciarite ndoigana gutoria thi ni iguru ria uciari uri uciarite naguo. Kwoguo uciari witu ugakorwo ni kuhangaika urahangaika, uciari witu ugakorwo ni kunyarire koranyaririka, na umuthi utugakorwo mathina maingi maria twinamo ni iguru wa ciana, ni iguru wa na the tutiramitoria. Tworo tuciare muno tuyurie thi na tumitorie. Mwana wa muciara wa muiga thi na wa muiyuria thi ohetwo ni Ngai no ndunahota kumitoria, tondu ndunahota kumuhe horo wa Ngai, ndunahota kumuruta njira cia Ngai, ndunahota kumenya ukiria kiria uraria muraria nake, ukinyua kiria uranyua muranyua nake. Agicoka gukinya miaka-ini ino mwana ucio ni kuhota gwitoria hindi ono angithie onogo ni boarding kana thie kundu kungi, mwana ucio ena uthamaki thiini wake na ni kuhota gutoria thio ni tondu wa muciari ni amuciarire na akimutoreria thi. Kwoguo umuthi ni muthenya uria Ngai ombire mundu, na haha no hoke hakinya atiriri twi thiini wa nyumba ya Ngai ri ithuĩ no tuge niĩ njarĩtie mwana na ngaga na ndũraga hoyaga Ngai, niĩ ngeretie makwa mothe na nĩ kũremete, na kiugo gĩkĩ gĩathomwo nĩ ndaigua nĩ gĩakwa, kĩerwo tũciare mũno tũiyũrie thĩ na tũmĩtorie. Na haha niĩ ndirĩ na mwana kana njiarĩte o mwana ũmwe na ona we mwenyewe ndihotete kũmũtoria. Hakinya nĩ haha ukamenya we ngo ni uciarite ni kuri na mundu ungi utaciarite, kwina mundu ungi uraririo ni mwana, na kiugo giki kiandikitwo ni undu wa mundu wothe uria wamureirwo thamaki uyu. Kwoguo kaheo ihoya ni Ngai ria kuhoya ni iguru ria uria utari na mwana nigetha aciare aiyurie thi na amitorie. Wona wa muhoya ihoya riri riambatirire kuri Ngai ta mutarariko mwega wa ufumba, nake mundu ucio aheo ni Ngai mwana hitho-ini aciare aiyurie thi na amitorie nigetha ahotage gwatha nginya nyamu. Kwoguo turi ahe wira ona riria twaigua kiugo giki ukamenya umuthi ni ndandikwo wira ni iguru ria kuririkana ni kuri mundu utari na mwana na aturaga caragia mwana, athiete guku agathie guku agathie guku agathie guku agathie guku. No muthenya wa umuthi ni twaigua kiugo, kwoguo twaheo wira wa guthaitha Ngai ni ucio utari na mwana aciare aiyurie thi na amike atia na amitorie. Tuthie thiini wa maandiko ma Hibirania na mumenya turi o mathaithana-ini, no ni wega gwitikira uria Ngai witu egututwara. Tuigue mundu ri niki mundu ri kari wa bata wa mundu ri niki tondu ni muhianire wa Ngai. Ahibirania 2 namba cia gutara 13:16 tuhumburie. Ni twakinya hau tukinyite muraini wa mbere. Hakiri uguo ri ni twagiriirwo ni kurumbuia makiria mohoro maria manaiguo tutikanae gutwariririo turigithanio namo. Ni twagiriire kurumbuia makiria mohoro maria manaiguo tutikanae gutwariririo tutigithanio namo kana turigithanio namo. Maundu maria twanaigua njira-ini ya Ngai kana nyumba-ini ya Ngai hena rita ringi muthenya wa umuthi, tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa umbi uria Ngai ombire mundu, naguo umbi uyu wake
harĩa mawaitha na mawatho marĩa mũheire. Na mawaitha kana watho wa mbere muthenya wa umuthi nyumba-inĩ yake nĩ tondũ wa kũmenya nĩ atũmbĩte nĩ gũtwĩra tũrũmbũiye maũndũ marĩa twanaigua, tũtikae gũtigithũkanio namo, tũtikae kũrigithanio, rũmbũiya maũndũ marĩa mothe tũiguĩte twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ rĩrĩ, kũngĩkorwo ũhoro ũrĩa wanario nĩ araika nĩ watuĩkire mũrũmu, na ningĩ kũhĩtia guothe ona ũremi wothe nĩ twarehithanagĩria kĩherithanio kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ. Tondũ rĩrĩ, kũngĩkorwo ũhoro ũrĩa wanario nĩ araika nĩ watuĩkire mũrũmu, na ningĩ kũhĩtia guothe ona ũremi wothe nĩ warehithanagĩria kĩherithanio kĩrĩa kĩwagĩrĩire rĩ. Angĩkorwo ũhoro ũrĩa wanario nĩ araika nĩ watuĩkire wa kũrũma, na ningĩ kũhĩtia guothe na ũremi wothe gũkarehithanagĩria kũherithio rĩ, kũngĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũrũmbũiya ũhoro ũyũ makĩria, nĩgetha ũhoro wa araika warũmio naguo ũhoro witũ twĩtigithũkanie na ũremi, tweheranĩre na ũremi, tweheranĩre na ũru wothe, nĩgetha kũherithanio gũtikae gũtũkinyĩrĩra. Tondũ twaherithio bado tũrakorwo tũgĩtinĩrĩria kinĩ wa Ngai, tondũ kĩaruta mĩaka-inĩ ĩrĩa Ngai atũhete tũtungate ihinda rĩa kũherithio nĩ tondũ wa ũremi nĩ rĩtũmaga matukũ maitũ manyihanyihe, na twakinya kwa Ngai kana twakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri kana twakinya ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũkonio wĩra ũrĩa mũingĩ wagire kũruta, na nĩ warekereirio ũrute wĩra ũcio ũgĩitanga mahinda nĩ tondũ wa ũremi na kwaga kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire. Mũraini wa gatatũ, kaithuĩ na ithuĩ tũkahonoka atĩa tũngĩnyarara ũhonokio mũnene ũũ? Tũkahonoka atĩa tũngĩnyarara ũhonokio mũnene ũũ atĩ nginya ona rĩu kũrĩ ona andũ matarĩ marataũkĩrwo nĩ ũhonokio ũyũ, nginya ona rĩu kũrĩ andũ matarĩ maramenya ũhoro wa ũhonokio ũyũ ũrĩa ũhana? Kaĩ tũkahonoka atĩa tũngĩnyarara ũhonokio mũnene ũũ? Ngai tũiguĩre tha kũrĩa twananyarara Mwathani, tũtuĩre cira wa kĩhoto. Mwathani kuma rĩu gũthiĩ na mbere tũtikae kũnyarara ũhonokio mũnene ũũ, tondũ tũkahonoka atĩa tũngĩnyarara ũhonokio mũnene ũũ? Ngai tũiguĩre tha no tũmenye na tũtaũkĩrwo ũhonokio ũyũ mũnene ũũ kiugo kĩa Ngai kĩraiga. Tũkahonoka atĩa twanyarara ũhonokio mũnene ũũ? Tũkahonoka atĩa? Ngai tũteithie tũtikanyarare ũhonokio ũyũ mũnene ũũ, tondũ nĩ ũranenehera ngoro citũ. Naguo nĩguo wambire kwario nĩ Mwathani, ũgĩcoka ũgĩkĩrwo hinya kũrĩ ithuĩ nĩ andũ arĩa mamũiguire. Koguo rĩrĩa Mwathani okire nĩ aririe ũhoro ũrĩa tũthomaga nginya ũmũthĩ, na agatũiguĩra tha, agatũhe roho wake, maũndũ marĩa mathingĩrĩirwo na macinĩrĩirwo, ona marĩa nginya Danieli erirwo ndakandĩke na Johana akĩrwo ndakandĩke, magĩthingĩrĩrwo na magĩcinĩrĩrwo. Roho Mũtheru wa Ngai akagĩa kuo mahinda-inĩ maya, akamataũraga na njĩra ya Roho Mũtheru, agekĩra mĩhũmũ thĩinĩ wa mũndũ, tondũ mũndũ ombĩtwo na mũhiano wa Ngai. Twaikara wega njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai egũtũhũthĩra, ahũthĩre tondũ ena kanua.
Koguo homokaga mihomo gukageo muoyo, na ithuĩ tondu twi muhiano wake twahomoka mihomo ni tondu wa roho wake thiini witu, turihomokaga muoyo tukaria uguurio wa maundu maria mathingiriirio na makahingiririo thiini wa uguurio, nigetha ithuĩ mahinda maya tutaukirwo ni maundu maya. Kai tukahonoka atia twanyararo uhonokio munene ũũ? Onake Ngai ni awikagira wĩira hamwe na andu acio ati ni wama, ni uria aringaga ciama, agekaga morirũ na ciĩko nyingĩ cia hinya, ona akagayanagia iheo cia Roho Mũtheru o ta uria we mwene endaga kũgayania. Andũ mawũiguire na makĩwĩtĩkia tondu wa ũrĩa ekaga morirũ, tondu wa ũrĩa ekaga ciama, tondu wa ũrĩa agayanagia iheo cia Roho Mũtheru, agekaga o ta uria we mwene endaga kũgayania. Ona ũmũthĩ roho ũcio no aria, nigetha wĩtĩkie Ngai, ũkĩrehwo nyũmba-inĩ ya Ngai, ũkĩringĩrwo kĩama kĩa mbere, tondu wokire ũtarĩ thayũ ũkĩamba kũgĩa thayũ. Ũgĩkorwo ũcio nĩ ũrirũ wa mbere wa gũtũma wĩtĩkie Ngai ũyũ, nigetha ũtũme hĩndĩ ĩrĩa kĩnyararano kĩaingĩra wanyarara ũhonokio mũnene, ũkũhonoka atĩa? Waringĩrwo kĩama kĩa mbere wagĩa thayũ, wacoka kĩama kĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, wairigĩrwo atĩ, tondu kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Luka nĩ kiugaga nda nĩ ya irio na irio nĩ cia nda na nĩ ya gũthira. Koguo Ngai agakũigĩra mũraika wa hinya wa gũkũhũnagia, ndũkanagwĩre rũgendo-inĩ, ndũkanaringĩkĩre njĩra-inĩ rũgendo-inĩ nĩ nyota. Ngai agakũhũnia na hũni thĩinĩ wa maandĩko ma Thaburi maria moigaga atĩ Ngai arekire mbura yure. Ona thĩinĩ wa Isaia agĩtũhũnia na hũni ya kĩruma. Ngai akũhũnirie na hũni ya kĩruma, arekire mbura ya maguna ng'ombe yure. Maandĩko nĩguo moigaga thĩinĩ wa Isaia, gũkamera tũmahuti, gũkamera tũterere, gũkamera tũmatogotia, gũkamera we ũkahũna. Wahũna ũcio nĩ ũrirũ na morirũ igatũma wĩtĩkie Ngai atĩ nĩwe ũrarutĩrwo wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na koguo wĩtĩkia Ngai atĩ nĩwe ũrarutĩrwo wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũgacoka ũgoka nĩ ũndũ wa ciugo iria ciaragio nĩ Ngai kũrekereria ũhoti wake igũrũ rĩa ndungata ciake, makaragia iheo iria iheana nĩ Ngai cia Roho Mũtheru, agacigayania ũrĩa ekwenda rĩ. Ũmũthĩ ũyũ ũtaroĩ kũhoya ũgakora nĩ wamenya kũhoya. Ũmũthĩ ũyũ ũtaroĩ gũthioma ũgakora nĩ wathioma na thiomi cia matu-inĩ, no ti thiomi iria cia gũkobia atĩ ũkamenya tondu ona twanakĩigua kana twanakĩona, ũkona atĩrĩrĩ, he mũtungatĩri ũcio rĩ athiomire ĩ, niĩ na niĩ rĩ, niĩ na niĩ ngũgĩkobia tondu ona ndirakĩheo rĩ. Ngai aheanaga na agayaga kũrĩa kwenda. Ũgakĩmenya atĩrĩrĩ, Pastor Ruth ekũrũgama harĩa aige sturubĩra maika, nake ũcio ũngĩ akarũgama harĩa akaiga ikanae sturubĩra maika, ikanae. Ũgagĩthioma ĩ, ũgagĩsturithia ĩ, ũgakiuga ndĩrĩ na maika ĩ, nake ũrĩa ũngĩ mwena akaiga ikanae. Hĩndĩ ĩyo araiga ikanae ona nĩ kũgwa aragwa, nĩ tondũ nĩ gũthioma arathioma. No ũkũheo thiomi cia matu-inĩ, ũgacoka ningĩ ũkaima kũu ũkaiga ũyũ ona tondũ ndasturithia kũu ndinaiganĩra, ũgathiĩ gire thayũ, nĩ wagire hinya.
wakora kuri ona thiomi ciakuo ugagithio ugakikora ugakiuga haleluya kantabira keria eni kantabira keria ono kahingira andu kanta ino nĩ igana makorereire kanta ngari iria cia kanta cia andu mabĩtanaga ũũ ĩtũroranei FCU nĩ igana makorereire ngari icio mwĩhũrĩrei rũhĩ mũrĩa before Ngai nĩ mwega mũrĩa before to nĩ mũkorereire kanta bila keria eni yakantithio tondũ ndĩrĩ na keria haina keria nakĩo ũrĩa ũngĩ akarũgama mwena ũrĩa ũngĩ akaiga ndio hiyo kanta iko na keria hiyo kanta iko na keria ni ukarikira hiyo kanta iko na keria ni kana keria ũgagĩthio maĩ na githĩ to thiomi ugathio maĩ ugathio ukiugaga ikitai kiugaga pastor ndarĩ na chai pastor hana chai pastor hana chai hajafunga chai pastor hajafunga chai pastor hajafunga chai ugakĩripa kantithia ukakantithia keria kakantithio ikaga kanta-inĩ Ngai nĩ mwega o ta ũrĩa we mwene endaga kũgaya akagayania nĩ aigana mahetwo iheo cia Roho Mũtheru me nyũmba-inĩ ya Ngai kuma rĩrĩa mũndũ aingĩrire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ aigana hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ tondũ ũmbi wa Ngai no ũrathiĩ na mbere ũkĩrutaga ũmbi wa Ngai no ũrenderea na wĩra tondũ Jesũ Kristo we mwathani wa thayũ oka ahunjia eka morirũ ahonia he andũ mĩgate werũ-inĩ nĩgetha matigakuĩre kũu makamenya na mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai ũyũ araringa ciama ũyũ ũrariũkia twerwo twetĩkirie nĩ tondũ wa ciama irĩkũ koguo na ithuĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũretĩkia nĩ ũndũ wa ciama irĩkũ ciama icio tũringĩirwo nyũmba-inĩ ya Ngai Roho Mũtheru no araruta wĩra ona ũmũthĩ araruta na iheo ici iragaĩrwo andũ a Ngai arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũhĩtũka mĩhũmũ ĩrĩa tũhũmũkĩirwo ĩkaharũrũkio igũrũ rĩa Ngai rĩa wendi wa Ngai ũtatũ mũtheru wa Ngai the Ngai mũriũ Ngai Roho Mũtheru ũgekora nĩ wathioma thiomi cia matu-inĩ thiomi iria genuine thiomi iria theru thiomi iria irahutia Ngai igũrũ rĩkahingũka rĩahingũka mũndũ ũgakora mũndũ nĩ anyita ihu mũndũ nĩ aciara mũndũ nĩ aiyũria thĩ mũndũ nĩ amĩtoria ũgakorwo ũkĩgoca Ngai wa igũrũ ithe ti wega igũkĩgoca Ngai wa igũrũ nĩ tha iria tũiguĩrĩire nĩ tondũ wa iheo icio agayanagia thĩinĩ wa nyũmba yao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũraini wa gatano nĩ ũndũ araika-rĩ tio matuirwo agwathaga thĩ ĩrĩa ĩgoka thutha o ĩrĩa tũkwaria ũhoro wayo ĩndĩ mũndũ mũna nĩ aheanire ũhoro gĩkĩro kĩmwe akiuga atĩrĩ ti araika mũraika atũmagwo agoka kũrĩ we na haha twarie na ngerekano nini na ti kũhũra ndĩrahũra ũndũ ona ũmwe nĩ kwaria haya mũraika nĩ ndathaitha Ngai na nĩ ndakaya ndĩrenda karatũ nĩ ndahoya kĩratũ igũrũ rĩkarekereria tondũ thito ya Ngai ya igũrũ na ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ igũrũ rĩkarekereria mũraika akehokerwo nĩ Ngai akĩrwo harũrũka ũthiĩ ũkore Ruce ũmũtwarĩre kĩra niĩ-rĩ mũraika oĩ njĩkĩraga nguo ndaihu kana njĩkĩraga nguo nguhĩ mũraika ũyũ atũmwo-rĩ agathĩka
agoka utuku riria ngomete hindi yo mandiko maraiga thiini wa Ayubu 33 riria andu aya Ngai ayaga andu matu nigetha amaririe agoka agakora Lucy enyuite kimubuto enyuite kimugutho kitagwo belly bottom. Neigana makoreire belly bottom neigana muria before horera Ngai witu ruhi muria ndo before inyui kimubuto kiu gitagwo belly bottom nikiarie muno haha kigoro-ini kuma kugoro kiigananite nginya haha njohero. Lucy agagiko ena kimubuto etoro muraika agoka agacaria Lucy akamucaria tondu ndamuye na mubu akamucaria agacoka na kiratu akaiga nie ndamwaga nie kiratu nayo gatora baba oi wanyumire karatu ndethia nyumba yaku magoro matheri na ni watumaneirwo ukigarura ta mutumia wau ni mutumia wau egarurire mutumia wa Loti ni kwihugura ehugurire he mutumia wegarurire nigetha thiagatuirie horo ni mutumia wau Ngai amatioi ni mutumia wa wegarurire ndikumwira thi mutuirie mandiko-ini mumenye ni mutumia wa wegarurire no ndungata ya Ngai na ni orite maitho yariirio ni Ngai ikirwo kwi mutumia wa mundu muna na ndikumwira ni uriku oguka neguka egarurite agithii uguo egarurite agikinya na makinya mundu wa Ngai amuririe amwitire muka wa ucio itekumwira nigetha mutuirie wigarurite niki kwoguo ri ni tondu wa kwigarura gwitu muraika agacoka na kihe no muraika ri uhoro ucio ti wa muraika twerwo mundu muna ni aheanire uhoro gikiro kimwe akiuga atiri kai mundu akiri ki tondu muririkanaga mundu ri niki tondu muririkanaga Ngai mundu niki tondu muririkanaga kana muru wa mundu niki tondu ukaga kumurora mundu ni arathie na mbere akiguaga mundu niki tondu aririkanagwo ni Ngai toria turirikanite umuthi mundu niki tondu ukaga kumurora umutigaretie hanini aringane na araika kwoguo ri we muhianire uria Ngai akumbite naguo agutigitie hani uringane na araika na mumenye araika aya o wira wao ni gutumwo muraika uyu waheo muraika wa mathaithana wakoma we tondu niwe wathitwo wathethi na aharurukirie othe agukora kwoguo we ti wa mukorire iguru no gukorire waga kumurutithia wira onake ikaraga toro muraika kana mathaithana we okakoma kio kiria we nakio kiria urekirira nikio gutuma araika ri urarekerio na iheo iria urarekerio cirute wira makiria injiri ya Ngai ethereme makiria kwoguo kio kiria gwikirira thiini waku nikio gigutuma muraika uyu wa mathaithana agiage hinya muthenya kwoguo wekira kio ariukaga guteithia tondu haria wanogera gokaga gute ni twataukirwo mundu nikio ki tondu Ngai amutigetie hanini amuhanania na murai tondu riria watumirwo muraika ri na githii mutigetiganitio hanini utiganu ni tondu muraika iguru na wi guku na we thi no hetwo mitorie uciare uyure no mitorie haya ona wa mutuire wa gwathaga mawira maria marute ni moko maku kuona ati ni aigire indo ciothe watho-ini wake ri ndari kindu atigaritie cigitwo watho-ini wake kwoguo indo ciothe iria cigitwo watho-ini gutire kindu atigaritie ona kimwe ithue ni ithue turakoma tukaremwo ni kindu giothe watho wothe indo ciothe guciga haria ciagiriire na haria ciri edereu tutire turakinya kuona indo ciothe cigitwo watho-ini wake no uria tuonaga ri ni ucio watigaritio hanini aringane na araika
nake niwe Jesu tukamuona ekiritwo thumbe ya riri ona ukaruta undu wa uria onire thina wa gukua nigetha ati ni undu wa wega wa Ngai atuike wa gucama gikuo ithenya ria andu othe. Kwoguo acamire gikuo ithenya ria mundu uyu meranire na ithe ni tumbe mundu hanaine naki na ithui gikuo giki giokire Jesu agigicama nigetha tuhonoke nigetha tumenyage watho ugite speaker no ikare hau na ithui tukinyiririe oguo speaker no ikare ha watho ugite tucariririe Ngai hindi iria njagiru na iria tari njagire undu ucio wikare oro uguo ni undu ni kwa mwagiriire we Ngai uria indo ciothe ciombirwo ituike ciake ona no waciombire ri akirehithie ciana nyingi kuria kwiriri atume mutongoria uria wa kumatongoria magie na uhonokio agirire o kwagirira ni undu wa uria anyamarikire tondu riri we utheragia andu na andu aria matheragio othe hamwe moimite o kihumo kimwe na ni undu ucio ndaconokaga akimeta ariu a ithe akoiga atiri ningamemerekeria ariu akwa ngumo ya ritwa riakwa ningoina uhoro wa gugukumia kingano-ini kia andu aria amure gatagati ninge akoiga atiri niere niwe ngutura ndimwihokaga ona ninge atiri onei ni uyu twi hamwe na ciana iria ndaheirwo ni Ngai hakiri uguo ri kuona ati ciana ici ni igwatanĩire mwĩrĩ na thakame ri we nake no taguo egwatĩire muthemba o ucio nigetha ati tondu wa gukua anange uria mwene hinya wa gikuo niwe mucukani. Tukona thiko ya gatatu Jesu Kristo hindi iria ambirwo mutharabaini na itutionaga ni athire nginya kwa ngoma na akigira savi na savi ciagirire nigetha na ithuĩ tugie na muoyo tukorwo gutire undu ona umwe ugutugitira hinya twi njira-ini no ya Ngai ni undu wa kumenya umbi uria tumbitwo naguo no kuri uria tukuritwo naguo ri ni tugwitigira mundu tegwitigira guoko iguru. Ngai amurathime na mweke wega tutigwitigiria imakania cia thi tutigwitigira nyamu ndeani tutigwitigira maundu maria mothe marikuo tondu iguru ria guo wothe tuhetwo wathani wa gwatha maundu mariku tuhetwo nginya kuiga watho haria maundu marikitie gwika atia na tugasupportwo ni Jesu Kristo na ndangiconoka niguo twerwo gutweta ariu a ithe witu na hau noho arugame Bishop nake oke thutha wake na aria mamumire nake urio ithe toguo na githe tutikaiga enio haha na githe kiongona gia Theophilus gitigakirugama hau enio haha mwena aria wahe ndigana gute mwana no mwe tiga uria wagwika atia wagwite ni tukorwo ni toro tukihura thimu ati wo ire gwika atia mwana wakwa ni gukua rakua kehurira Bishop thimu kehurira Bishop thimu kehurira Pastor thimu hindi onake ahurukita ni ndararirio ni Ngai wake nawe ugambirie ngoro na ni wega na ndiraiga ni oru aria mahuraga thimu tondu ringi ni mahuraga thimu no gakorwo na ni ukuhitetwo ni gatoro ukarahuka nigetha waririo ni Ngai wau ni Ngai waku mwana hiuhari tondu wina hinya na wathani na niwe uciarire ri na niwe utorie thi uciare uyurie thi no mitorie ri ukwirorera mwana akue ati tondu Pastor Dani ni arega kuoya thimu imteja imteja igwikate ni kumuigirira moko
tondu wena hinya na watha ukoya kiugo kia kiambiririe mwe ugete tuciare tuyurie the na tumitorie na hinya na wathani ni utuhe kuhiuha guku ndagwatha kuhore thiini wa ritwa rianje no tari no honania thiini wake no tari na wathani thiini wake no tari na hoti thiini wake no tari na hinya thiini wake ni tugwitigira Ngai tuyurio shamba acoke ahonokie andu aria othe matuire mohetwo ukombo-ini matuike matuko mao mothe ni undu wa gwitigira gikuo gutire mundu utetigirite gikuo ungeigua ati wirwo gakua rucio ona ungikorwo witanaga iruguru rigoka rikenyenya haria ririgaikuruka ungitema ihenya ungithie ta huyo nonaga huyo taru njiriga hindi ingi ngiuka kanitha huyo agikorwo ni arukia thimu yene ngari ni kurugamite agiteng'eririo huyo okire agitema ihenya ngari ire okire agambite kuoku agikorwo hari kana kari hau ahetukire na kana nginya giti gia thutha andu aria nao mamumite thutha mwe makiuga agera ku athie naku magigiteng'eria huyo na huyo ingirire ngari thiini rungu kuria giti kia muico no ni kuri andu aria nao mari ngari-ini makianjia guthuguta makiuga ndangiuka nie nani haha uingianjia kwira Ngai ndaguthaitha Mwathani ndukareke maitho makwa mone thakame igiitwo tondu haha no ta kigongona-ini mundu uria uraganite niguo mandiko moigaga he itura riria riamuragwo ni turi twathomithio maundu mau ni Bishop wona worira hia-ini cia kigongona ona uraganite ona wihitie ria gutwirwo gikuo wenyitirira ndugukua ngira Ngai ndaguthaitha aria na andu aya Mwathani mundu thakame yake ndigaitwo ngionaga na maitho makwa ngihoya nginyihiria Ngai muno ngimuthaitha na ngoro no andu amwe makaiga ni ahurwo ni arutururwo na nja nake ungi akaiga anga ni huyo aria angi mateng'eria na kou kwi huyo riu riria andu mahanie ni mahorera nake aiga tafadhali musiniwe ngwiciria ari wana guku gukiria kwa ngima nene aigaga musiniwe tafadhali naomba musiniwe ndakiuragirwo muthuri wari hau ri ngimuria atiriri muthuri ni uri ciana ni ndi ciana tiga kwanirira muno tondu ni oka ni ehitha haha ri riri ni ihonokero riake kuria mekumunyitira ri tigana nake tatu atiriri ni mwana waku ni uri ciana witagwo ithe wao akinjira ngimwira tatu ni ng'ania waku ndaririe ngimera reke ituhorere eke atia ni agiikarangire akiona ni kwahorera conductor nao magioka makimwira tafadhali niokoeni tafadhali no ni hacokire hagikinya handu kurio andu moigire okire atonyanga na riu hagikorwo riu ni kuhoreria me ngari matiraria mundu uria cembiria akigamba agithie twamuonaga akiriria na ndanyitirwo ngira Ngai ni thengio muhonokie no mwike wega tondu ni ona ahonoka gikuo ciare rucio rungi ni agathie kuia kwoguo ri tungigua gikuo tungithita huyo mundu we huyo guoko iguru mundu we tungithita huyo mugethia kuri pastor sina nigwe mutungu agera ni guko gotire mundu ngejinda ihenya huyo kaugerwo ni gikuo mungiona karinda gakiio koguo muonage ahiureria hau ehithite hindi yo ngoiganira nginya rungu rwa giti mungiuria ona ruci uria tui uiganamu ingeiganira haigana uguo tuhorire Jesu witu ruhi aya twi muraini uriku
nĩtũrĩirwo twĩ mũraini wa tũtirĩ 13 twĩ ha gwĩtigĩra gĩkuũ 16. Thengio tondũ ti itherũ ti mũthemba ũrĩa wa araika agwatire, no nĩ ũrĩa wa rũciaro rwa Ibrahimu. Nĩ mũthemba wa rũciaro rwa Ibrahimu. Ithuĩ twĩ mũthemba wa rũciaro rwa Ibrahimu, tondũ baba witũ mami witũ maraheirwo ũhotani, marehumbĩra na kamũrengeti ka igũrũ. Kũroneka ũndũ mũndũ arahũna, aranjia kuonekana anga nĩambia kũimba na haha mbere, araimba ndagĩka na nuthu, kũroka kĩũndũ, kũraiguo kana gakĩrĩra. Ithuĩ ciana cia ciaro nĩndirikanaga ithuĩ tweragwo ciana nĩ kũgũrwo ciagũrwo na tũgetĩkia. My sister weho ũrĩa bishop aranjĩraga ndĩmũgeithĩrie, tiwe mũkũrũ kũngĩra, nĩwe mũnini, nĩ mũkũrũ kũrĩ othe. My sister ũcio rĩrĩa aciarirwo kwarĩ na mbura nene, na tiwe ũnjokete hena ũngĩ, kwarĩ mbura nene. Baba witũ ekĩraga kĩgoti kĩho nĩ igana moe kĩbuti kĩrĩa gĩa thigari kĩa mbura. Baba okire na kĩbuti kĩa mbura agĩũka akĩingĩra, aingĩra rĩ na nĩokaga na kĩmũgate. Rĩu ithuĩ rĩrĩa baba aroka niĩ ndiakomaga njetereire kĩmũgate kĩrĩa ndierega kũinũka, kĩu kĩeragwo ndierega kũinũka, agoka ndiakomaga ndĩgĩetereire. Rĩu baba oka rĩ niĩ ona ndimenyaga, ngĩigua baba nĩoka ngiumbũthũka, niĩ ndaiguire kana inga hĩ baba mũthĩ handũ ha kĩmũgate oka na mwana. Baba witũ agĩgĩũka na mwana ũretwo Nancy Wanjirũ. Kĩmũgate ithenya rĩa kĩmũgate nĩ mwana. Rĩu tũgĩgĩũkĩra, rĩu baba agĩthiĩ ngĩra mami ndokire na baba nĩokire noka na mwana nĩararĩra, akĩnjĩra ĩhĩ kana to nĩoka nako rĩ reke njikare nako ndĩkongithie. Baba agĩgĩthiĩ riko akĩruga turungi agĩkĩrehera Wagaciaire agĩkĩnyua turungi. Rĩu niĩ ndatũraga njoĩ atĩ mwana nĩ kũgũrwo agũrirwo. Baba witũ okire na kĩbuti na mwana nĩ igana meragwo mwana nĩ kũgũrwo agũragwo, amwĩhũrĩra irũĩ. Pastor Ruce ndarĩ wiki, niĩ nĩ ndawitnessire. Baba akĩgũra mwana na agĩũka na kĩbuti ahumbĩrĩte mwana, no ũguo nĩguo kwarĩ. Na tũgĩtũra twĩtĩkĩtie nginya ũmũ atĩ baba ciana nĩ kũgũrwo igũra igoka ũtukũ na arĩa angĩ magoka mũthenya, na ngwĩciria nĩkĩo twana tũingĩ twaciaragwo ũtukũ, ciana ciĩ toro nĩgetha tuokĩra. Tarĩu ongorwo baba wanyu ndagĩũka na kĩmũgate ithe ndũkĩrĩ toro, ũgĩũkĩra rũcinĩ ũgakora mwana kana kararĩra kana mũhanaine. Anga hau nĩ hega we. Rĩu rĩ nĩ ciana cia rũciaro rwaũ rwa Iburahĩmu, githĩ itiguo? Ithe tũtiona rũciaro rwa Iburahĩmu tondũ ithuĩ nĩ kũgũrwo tweka atĩa? Twagũrwo. Tũtina Mariamu ndanaringithio kĩgunyĩ ta Jesu. Ithe tũtiona he kamũrengeti goka kahumbĩra narĩ tũkona kaũndũ kega nĩguo. Nĩ ũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ kũhananio na ariũ a ithe maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha atuĩke mũthĩnjĩri Ngai mũnene wĩ mũigua-tha na wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ marĩa mau. Ngai tũtirathoma tũtirĩ hamwe ma Ngai maũndũ-inĩ mau nĩguo arute horohio nĩ ũndũ wa mehia makĩrĩ amurĩ, kuona atĩ we mwene nĩ athĩnĩkire akĩgeragio nĩ ahotaga gũteithia andũ arĩa
mageragio. Kwoguo na hĩndĩ ĩrĩa tũkũgerio rĩ, tũrĩoaga maandĩko ta marĩa Ayubu, mathĩinĩ wa Ayubu akaiga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ mũngũrie muoyo na no arakarũgama igũrũ rĩa tĩri ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩrĩa matĩri makarĩkia gwĩkwo atĩa, kũrindũrwo, nĩ njũĩ mũngũrie muoyo. Nĩ akarũgama igũrũ rĩa tĩri ũyũ rĩngĩ rĩrĩa matĩri makarindwo. Kwoguo nawe hĩndĩ ĩrĩa wagerio, ũteithio wa Ngai wĩ hakuhĩ nakĩ? Wĩ hakuhĩ nawe na wĩ hakuhĩ naniĩ, tondũ mũngũri no arĩrũgama igũrũ rĩa tĩri ũrĩkũ. Maandĩko makaria wega thĩinĩ wa Ayubu 33. Thank you Simon Peter, ũcio nĩ mwana wa bishofu, arĩ wa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Ithĩramu, athiririmũkĩtio tũkĩonaga na kaheo Simon Peter. Thank you mũno nĩ ũtungata nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai agwĩke wega. Nĩ wa Kawangware na ikaraga Kareni, hakuhĩ na kũrĩa mbegũ cia nyama ciumaga. Kwoguo ngĩenda gũtũma na nyama, no ũtũme Simon Peter akũrehere mbegũ ũhande. Ngai amũrathime. Maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 33 verse 23 mangenagia makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ waraika acio maroka magatũmwo maigaga atĩrĩrĩ, atĩ gwakorwo kũrĩ mũraika arekeirio mũtaũranĩri ũmwe wa arĩa ngiri wa kuonia mũndũ ũrũngĩrĩru ũrĩa ũmwagĩrĩire rĩ, ũcio akauga atĩrĩ, ũyũ nĩ ohorwo nga, tondũ nĩndĩkĩtie kuona kĩmũkũri. Kwoguo agagĩthara muoyo wake, agakĩmũtigithũkania nĩgetha roho wake ndũkae kũharũrũka irima, nyama ciake igagĩthĩha ta cia kana. Wathoma nĩ ũkũigua ũguo nĩguo kũrĩ. Ayubu 30 na cigana na mũraini wa 20 na cigana. Thank you nĩ kũthikĩrĩria. Ũrĩa wanoga pole sana, uniwie radhi, ti kwenda gwakwa no nĩ kwenda kwa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrũgame na igũrũ, mũtungatĩri Karanja nake oke atwarithie na hau hangĩ, twĩkĩrane hinya, aini aitũ magĩtũhe nyĩmbo, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake, nĩ tondũ wa kwenda gwake. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime, tondũ nĩ wendete gũtũhe ũthamaki ũyũ. Ũhoro wa kũnyarara ũhonokio mũnene ũũ, Ngai atũtigithũkanie naguo. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Tũheo nyĩmbo nĩ aini aitũ. Amen. Wekaga maũndũ mũtugi, wekaga maũndũ matheru, wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania ndũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania ndũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania ndũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania ndũkagegania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania ndũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania ndũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania
usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yeah.
wa Mungu, Alfa na Omega, badiliki kamwe. Omodo wakwa hote kugwatanira ugai waku nawe tumurakanua gaku ni tondu waria Ngai atuma umenye uria umbitwo na umbi uria umbitwo naguo uhoe Ngai umuthaithe ni tondu wa umbi ucio agwikire hinya agwike maundu mega na mautugi tumurakanua ke muthaitha etikire kurekereria ihayo ciake iguru riake nigetha hote kumutungatira ira Ngai ni mwega ira Ngai ni mwagiriru ira Ngai ni mwihokeku ira Ngai ni mutugiru ni tondu wa gukumenyithia umbi uria kumbite naguo na tondu mothe ni muthenya wa umbi ndukae kuhitania na umbi wa umuthi nigetha kiria mundu agirirwo gukorwo enakio kiria mundu agirirwo gukorwo enyiteire weta mundu muthenya wa umuthi wenyitire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega mwathani ni ende ndungata yaku ya mundu wanja ni ndamenya baba witu na ni ndakurana umbi uria unyumbite naguo kigongona kia matu-ini ndamenya baba witu tigaritio hanini uhananie na muraika ni ndataukirwo Ngai ni wega waku mwathani wega wa iguru wega wa matu-ini baba ndamenya Ngai ithe witu wa matu-ini unyumbite baba ugekira hinya na wathani iguru-ini riakwa mwathani nigetha kindu kiria gia gwathwo kiigwo haria hagiriire ndaguthaitha muno mutura muoyo ndi ndungata yaku ya mundu wanja kigongona kia matu-ini baba ndukanareke hitanie mwathani wa matu-ini na watho waku kuringana na haria njagĩrĩirwo ni kuiga mwathani ndukanareke hitanie Ngai ithe witu wa matu-ini na uhoro wa guciara na kuiyuria thi Ngai na kumitoria baba ndukanareke thathaia Ngai utegwitigira ni tondu na ngwata nyamu iria ndeani muno nyamu iria ihinya muno itire na hinya itire na wathani iguru riaku no guciatha tu na gucikoma na gucikania tondu umbitwo na muhianire wa Ngai thathaia tu utegwitigira ndugetigire gikuo ni tondu ni twarikia kuigua na undu wa kiugo kia Ngai ati we Ngai niwe uheaga uria kwenda kuhe kiria araheana etekera guthathaia Ngai ithe ari na ndagikeno thathaia tu tondu no wa guthathaio baba Mwathani ni uhotaga sire ondo na umwe wanakurema nijue ni uhotaga
ruciniro wa umuthi tukiuga ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu na umwe wanakurema ndambararia moko maku ngikwira ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu na umwe wanakurema ona riria kinyete mwisho Mwathani ni uhotaga na gutire undu na umwe ona riria thu ciakwa cianjokerera ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu na umwe gutire undu ona uriku Ngai ona riu ndi kirima-ini giaku Ngai ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu na umwe wanakurema ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu na umwe ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu na umwe twambararia moko maitu tukiuga ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu na umwe wetu Ngai wa matu-ini na ungihota ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu na umwe twaguthanagia tukiuga Ngai ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu na umwe twanyiha mbere-ini yaku tugikwira Ngai ni uhotaga Mwathani ni uhotaga
turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to your Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to your Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to your Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to your Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to your Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to your Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. Oh yeah, I'm in the race, moving on to your Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. Oh yeah, I'm in the race, moving on to your Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, oh yeah, moving on to your Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. Oh yeah, I'm in the race. Tangaza hivyo. Just declare I'm in the race, moving on to my Father. I'm in the race to my destiny. Sipe tu kama wimbo, lakini wacha utoke ndani ya moyo wako. Acha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. Oh my God, I'm in the race to my destiny. Oh yeah, yeah, I'm in the race. Tangaza hivyo, tangaza hivyo. Oh to be Father, no more turning back. I'm in the race to my destiny. Oh yeah, I'm in the race, my God, moving on, moving on. Oh no more, no more. I'm in the race to my destiny. Oh yeah, tangaza hivyo, tangaza hivyo. Nimeshika mwendo kuelekea kwa Baba yangu, asitarejea nyuma tena. I'm in the race to my destiny. Oh yeah, I'm in the race, moving on to my Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. Oh yeah, I'm in the race, moving on to my Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. Oh Rimashakabaganda, oh Rimazikabaganda Rabosaya. I'm in the race. Lift up your Oh hand. Rimashakabaganda, Rimayantarababasaya. Moving on to my Father. Oh Rimashakabaganda.
I'm in the rest to my destiny. I am in the rest to my destiny. Tangazia yule muovu sitakufia barabarani, lazima nitafika kwenye hatima yangu. Tangazia yule muovu, you have no power over my destiny. Mwambie, tangaza ya kwamba nitafika on my way to destiny, nitafika kwenye hatima yangu. Mwambie, wewe Mungu ulianzisha kazi nzuri na kazi njema ndani ya moyo wangu. Ninatangaza mchana wa leo, mimi sitakufia moyo katikati, sitarejea nyuma nikiwa katikati, bali ninatangaza ya kwamba nitafika. Rima shakabaganda, Rima shakabaganda, Rima shakabaganda. I am in the rest to my destiny. I am in the rest to my destiny. No more turning back. Hata yaje mazito na magumu, no more turning back. Hata kuje kipindi cha machozi, no more turning back. Hata kuje kipindi cha huzuni, ninatangaza no more turning back. Hata kuje kipindi cha uchungu, ninatangaza kama vile Mungu ishivyo, no more turning back. In the mighty name of Jesus Christ. Rima shakabaganda, Rima shakabaganda, Rima shakabaganda, Rima shakabaganda. My God, my Father, no more turning back, no more turning back. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye alianzisha kazi nzuri ndani yako mpendwa, yeye ndiye atakuja kuitimiza. Si utangazi asubuhi ya leo, mimi si miongoni mwa wale wanaodidimia, mimi si miongoni mwa wale wanao rabashakabagana. Dhoruba zijapokuja, watu wale wanaogopa, watu wale wanarejea nyuma. Si utangaze mimi si miongoni mwa wale wanaorejea, si utangaze mimi si miongoni mwa wale ambao wanadidimia. Si ujitangazia, just declare this morning ya kwamba kwenye siku 7 na ikiwa ni siku ya 6 ndani ya uwepo huyu Mungu wetu, inatangaza no more turning back, no more turning back. Wapendwa, huenda umeingia kwenye fasta ya siku nyingi na miaka mingi, lakini punde unaporejea nyumbani, unapofika, mambo yale yanakuwa yamesaulika, mambo yale yanakuwa ni mambo ambayo ni hadithi unapeana. Si utangaze mchana wa leo ya kwamba mimi si miongoni wa yule jamaa wa zana, mimi si miongoni wa ule mama wa jana aliyekutana na Bwana na baada ya hapo akasahau. Ninatangaza leo, ninatangaza mchana wa leo, kutapatikana mambo mengine mapya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninakutangazia wewe si miongoni wa wale wanaodidimia. Ninakutangazia wewe si miongoni wa wale leo wameinuka, kesho wamerejea chini. Wewe si miongoni wa wale wanaoachilia hivyo tu kile ambacho Bwana ametupa, kile ambacho kimeachiliwa kwenye mlima Bwana. Ninatangaza tutakiachilia, ninatangaza baraka zetu tutazipigania, baraka zetu tutazipigania in the mighty name of Jesus Christ. Rabashakabaganda, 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 Rabashakabaganda. My God,
My God and my Father, wewe ni Mungu muweza wa yote, wewe ni Mungu unayebadilisha, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unaye timiza Bwana wa mabwana. Neno la Bwana linaniambia ya kwamba ahadi zake ni kweli na amina. He is a God of covenant. Yeye ni Mungu wa ahadi. Simwambie mchana wa leo, ni kiapo ninakula mbele zako ya kwamba kile ambacho nitajitwalia siku ya leo ninaporejea kwetu, nikingojea siku ya kesho kufungua ama kuteremka kwenye mlima, ninatangaza kitakuwa cha baraka, ninatangaza kitakuwa cha manufaa, ninatangaza kitakuwa ni kitu ambacho ni cha baraka ndani ya maisha yangu. In the mighty name of Jesus Christ. Rabashakabaganda. Huo uimbaji ambao Bwana anainua, ninatangaza hautadidimia tena. Ninatangaza hautadidimia tena. Huo wokovu ambao Bwana anainua tena, ninatangaza hautarejea nyuma tena. Ninatangaza no more backsliding in the mighty name of Jesus Christ. Abashakabaganda. Rimashakabaganda rabuzaya. Rimazakabaganda. Mungu wangu na baba yangu, Mungu wangu na baba yangu, ninakuinua, ninakuabudu, ninakupa sifa in the mighty name of Jesus Christ. Tunajiachilia mbele zako ili unene nasi mchana wa leo. Tunajiachilia mbele zako ili unene na mioyo yetu. Tunajiachilia mbele zako ili Bwana wa mabwana ukatufinyanga, tufanye kile ambacho mbingu inaona tunafaa kuwa. Rabashakabaganda, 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 Rimazakayantarababazia. My God, my God, my God, my God, have your way, have your way this morning, have your way Jehovah God. Mungu wangu usiache kwa siku sita zikawa ni za bure kwenye mlima huu baba yangu. Ramashakabaganda, acha zisiwe ni siku za bure ndani ya mlima huu, acha zisiwe ni siku za bure kwa wapendwa hawa. Ramashakabaganda, acha kupatikana utafauti ndani yetu Bwana wa mabwana, acha kupatikana utafauti ndani ya mioyo yetu. Rimashakayantarabo, Rimazakabaganda, Rimashakayantara mamazaya ribayanta, Rimazakabaganda. My God and my Father, acha isiwe ya bure kwa siku hizo kutafuta uso wako. Rimashakabaganda, Rimashakabaganda, Rimashakabaganda. Pendwa, siuombe moyo wako, pendwa, siuombe moyo wako. Simwambie Bwana isiwe ni kazi ya bure. Simwambie baba yangu acha isiwe ni kazi ya bure. Nimekaa kwa siku sita kwenye mlima huu, mwambie Bwana nisiteremke mikono mitupu. Mwambie Bwana
ondoke bila jawabu lako. Mwambie Bwana, my prayer and my desire is your confirmation. Ni hali ya kupigiwa muhuri kwa kile ambacho umekiachilia ndani ya maisha yangu. Rabashaka ya tarabo. Oh my God. Maneno ya kinywa changu yakatawaliwe na wewe Mungu wangu. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Oh my God, my Father, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu yacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Siku zote maneno ya kinywa changu yacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Hata ukawaida ndani yako mpendwa, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Wacha iwe ni tamana shauku la moyo wako. Wacha wimbo huo utoke ndani yako. Wacha huo wimbo utoke ndani ya moyo wako na wewe Bwana. Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna mambo yatabadilika ndani ya maisha yako.
Unapomwambia maneno ya kinywa changu ya nene na wewe Mfalme, pomwambia niongozwe na wewe. Oh my God, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Simbe tu kama wimbo. Pendwa, tumenenda kwa mlima kwa miaka mingi, lakini acha this time round kupatikane utofauti. Wacha kuweko na utofauti na siku na miaka hizo zingine. Wacha kupatikane tofauti mpendwa. Sikubali kubadilishwa na huyu Mungu wetu. Sikubali kubadilishiwa hali. Sikubali kubadilishiwa hali. My God, my God. Si utamani mpendwa hali yako ibadilishwe. Si ukubali mpendwa mambo yako yakabadilishwa na huyu Mungu wetu. Si ukubali tu mpendwa badilishwa na huyu Mungu wetu. Maneno ya kinywa chako wacha yatawaliwe na wewe. Neno tawala chochote kilicho ndani ya kinywa chako. My God, wacha yatawaliwe. Wacha iwe ni mwanzo mpya. Wacha iwe ni mwanzo mpya ndani yako. Wacha iwe ni mwanzo mpya ndani ya maisha yako. Iwe ni mwanzo mpya baba yangu. Maneno wacha iwe ni mwanzo mpya kinywa changu. Wacha yatawaliwe oh my God na wewe Bwana. Oh my God, yamkapo oh my God, ponena itawaliwe na wewe Bwana. Ninapoomba my God Usikatae tu hali ya ukawaida ndani yako. Umenenda kwa mlima kwa siku nyingi, umenenda kwa mlima kwa miaka mingi, lakini tunarejea tu na hali ya ukawaida ndani yetu. Tunarejea nyumbani na mambo ya kikawaida. Simwambie Mungu asubuhi ya leo, let it be a new beginning in my life. Wacha iwe ni mwanzo mwingine mpya. Wacha iwe ni mwanzo mwingine mpya.
Mwambie Bwana, deliver me kwa mambo yanayonirejesha nyuma. Deliver me kwa maagano yanayonifunga. Nifungue na unikomboe kwa hali nilizo ndani yake, ili nipatikane na kupatikane mwanzo mpya ndani yangu. Mwambie, nimekataa roho wa ukawaida. Nimekataa kukutumikia na ukawaida. Nimekataa Bwana wa mabwana, maisha ya ukawaida, ushuhuda wa ukawaida. Nimeukataa mchana wa leo. Nimeukataa mchana wa leo. Mwambie Bwana, deliver me Jehovah. Deliver me King of King. Deliver me El Shaddai. Nikomboe, nikomboe Mungu wangu. Nikomboe Bwana wa mabwana. Orabashaka yantarabo. Rimazaka yantaramamazia. My God and my Father. Tenda muujiza. Thank you, Jesus. Tenda muujiza. Usifanye siku ishe tu Bwana, bila kutenda muujiza. Tenda muujiza. Tenda muujiza. Usifanye siku ishe tu Bwana, bila kutenda muujiza. Tenda muujiza maisha yangu. Tenda muujiza. Usifanye siku ishe tu Bwana, bila kutenda muujiza. Ambia Mungu wako, tenda muujiza. Tenda muujiza. Usiache ishe tu Bwana, bila kutenda muujiza. Ulimani wako Bwana. Tenda muujiza. Tenda muujiza. Usifanye siku ishe tu Bwana. Oh yeah. Tenda muujiza. Tenda Baba. Tenda muujiza. Tenda muujiza. Usiache siku ishe tu Bwana, bila kutenda muujiza. My God, tenda muujiza. Tunakuomba Bwana wa mabwana, usiache Bwana wa mabwana. Tenda muujiza. Mungu wetu, tunaomba tu, usitupite siku hii ya leo Mfalme. Unapozuru wengine, unapowainua wengine, unapowabariki wengine, usitupite Bwana wa mabwana. Usitupite Mfalme wa wafalme. Usitupite Jehova Mungu.
Usitupite El Shaddai, usitupite Bwana wa mabwana. Unapobadilisha hali na shuhuda za watu wengine, tunaomba usitupite, tunaomba usitupite katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Tukiwa katika hali ama kipindi hicho cha uombezi, kuna neno ambalo ningelitaka tukulisoma tukiwa kwenye kipindi hicho cha uombezi. Tuketi tu kwa dakika kadhaa. Sitaki tuondoke kwenye muda huo wa maombi. Thĩinĩ wa Thama 17, Thama 17, Thama 17, ni hari kĩndũ na nĩrĩo ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtigatuĩke twambatire kĩrĩma o ũrĩa twanambata irĩma ici ingĩ. Thama nĩ Exodus, o ũrĩa twanambata irĩma ici ingĩ gũtigatuĩke nĩguo twambatĩte kĩrĩma gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa twanaikũrũka na wĩira, ũrĩa Ngai ekĩte, reke gũtigatuĩke nĩguo, tondũ twanaikũrũka na wĩira tu wa kanua, no wa ciĩko gũtirĩ. Mwathani arotũteithia. Ũguo ihoya rĩakwa nĩ atĩ tukiuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, andũ magĩthagathaga kũrĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ, ona arĩa marĩ online, ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai eke ũndũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Amen. Ngai witũ ahũre mũhũri wa ũndũ thĩinĩ wa ngoro citũ, athibitishe ya kwamba kuna kile ambacho amekifanya ndani ya moyo wako. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Tuondoke kwenye hali ya ukawaida wapendwa. Mũtũrĩre wa ukawaida, ũhonokio wa ukawaida, wĩira wa ukawaida, Ngai witũ atũkũre thĩinĩ waguo, nĩgetha tũhote kũmũmathia na tũhote kũmũtungatĩra. Mwathani arogocwo. For us to be handũ harĩa Ngai witũ atũthagathagĩre na gatũharĩrĩria tũkorwo, na nĩgetha wĩiganĩre level-inĩ ĩrĩa Ngai agũtwara, no nginya nawe wĩtĩkĩre kũrĩ maũndũ tũrĩtĩkĩra kwĩyaũra na kũmatiga, nĩgetha tũingĩre harĩa Ngai arenda tũhaingĩre. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha tũikare harĩa Ngai arenda tũikare, no nginya kũrĩ na maũndũ tũkũmatiga. Thama 17 kuma harĩa mahari wa 8, kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ. Thama 17 harĩ 18. Exodus nĩguo mũrata mwende, nĩ Exodus 17 harĩa 8 ũikũrũke ũguo nginya ũrĩkĩrie 15. Exodus 17, 8 to 15. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo Amaleki magĩũka makĩhũranĩra andũ a Isiraeli kũu Refidimu. Mwathani arogocwo. Amaleki nĩ moka kũrũa kana kũhũra andũ a Isiraeli, moka kũmahũrĩra kũu Refidimu. Mwathani arogocwo. 9. Nake Musa akĩra Joshua atĩrĩrĩ, tũthurĩre andũ mũthiĩ mũkahũrane na Amaleki. Nĩ ndĩratamuka kiugo kĩu wega Pastor Lucy? Amaleki. Rũciũ nĩguo niĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma-inĩ igũrũ, gwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na instruction cia heano. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, verse number 8 harĩa twathoma,
ati hindi iyo Amalaki magioka nigetha mahurane na andu a Isiraeli. Mathani arogocwo. Gatura-ini karetwo Karefidemu nikuo maroka kuhuranira nao. No undu umwe urangenia ni atiriri, Ngai witu ndagaga anja ya undu o wothe. Mathani arogocwo. Ngai witu kirerera gukwacua nakio ni ati ndanyihanyihagirwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngai witu ndanyihanyihagirwo. Uguo rona thaa ici ariona anja ya kiria ngoro yaku irabatara. Orona thaa ici no korwo raigua tukiaria horo wa muthenya wa gatandatu nigetha tu break mahoya muthenya wa rucio. Karigwo Ngai, nguma kirima giki itaiguite mugambo waku, nguma kirima giki itacemanitie nawe, nguma kirima giki o uria ndirokire ndoka gukwira atiriri, even at the last moment Ngai witu no ari gutungatira. Waikara weiguite. Mathani arogocwo. Waikara weiguite, waikara wemenyete. Ni kuri na nja wa itura andu mathugunda maretwo Amalaki, mathugunda gugakurwa na andu a Isiraeli mari thiini wa itura. Mathani arogocwo. Ndenda kwariria ngoro handu thiini na hario ritiwe wetwarire. Mathani arogocwo. Utungata uria wi thiini waguo tiwe wehandire, ni Ngai wa gutwarire thiini waguo. Ona kigongona kiria wi thiini wakio tiwe wetwarire, no ni Ngai wekirire murigo ucio thiini waku ukigwa guthie kundu kuu. Itura riu nirio ndirakwariria wi thiini wario. Tiga kwenda kumenya ni riboti kana kumaka na riboti iria wamukirite kuma na nja wa itura riu wi thiini, ria aria maretwo Amaleki, aria marathugunda na aria maracira uria meguka kuhurana nawe. Mathani arogocwo. Amen. Ndirariria ngoro thiini wa giikaro giki kana thiini wa Theophilus TV kana kuria kungi online ine, ni hari undu mundu ucio ambaririe na thugundite kuwika, but every time mundu ucio arathugunda gwika undu ucio kana kuwambiriria, hingo yothe kugiaga na mbara, gukagia na uritu. Ni ndoka kwariria ngoro thiini wa giikaro giki nguririkania atiriri, it doesn't matter for how long, for how many years ukoretwo kiambiriria undu ucio, the moment you start mbara ikambiriria ugatigana na undu ucio kana uga step back. It's high time tutaukwo na tumenye uria Ngai witu arenda na ngoro citu. Bwana asifiwe. Andu aya haria mari tondu tio metwarite andu a Isiraeli, tio merehete, tio metongoretie, uria wamatongoretie nikio aroka kumaririria. Mathani arogocwo. Akiaria na kanua ka mundu wetirwo Musa, ariwe muthinjiri uria Ngai amahete at that time, akimera atiriri Musa ahetwo ugi ucio kuma kuri giti kia unene, agikira Joshua atiriri tuthurire andu niguo. Nathoma muhari wa kenda, akira Musa atiriri, akira Joshua atiriri tuthurire. Mathani arotuteithia. No anyita kiugo kiu, tuthurire ki? Tuthurire andu muthie mukahurane na Amalaki kana Amaleki. Mathani arogocwo. Ni ndiretikie twina ma Joshua thiini wa giikaro giki. Mathani arogocwo. Bare no ndukumirwa wi nyika, na tondu twikire maine kia Ngai, undu ucio urakugitagia hinya wi nyika. Ni kuri na Musa uria Ngai athete muthenya wa umuthi kigongona-ini giki, aria wa bishop na bishop witu, kiugo kiria mekwaria na kirio gutumwo nakio kanitha, ndiretikia ni Joshua uratumwo nakio. Mathani arogocwo. Joshua ndarerwo ni Musa na nie nguguthurira, no arerwo ni Musa thie ugathure.
Mathani ya rogoco ni kiu gikoretwo gikirima kwanyu mucii. No muthi Joshua rero atiriri, andu ario guthie gwithurira gatagati wa nyumba yanyu ario kuorota nio mukuru wa bara eno nao. Itiramakania makorogo me wiki kithemba kiriko, itiramakania no korwo mahonokire hwaĩ kana mahonokire rucini. No Ngai uri oraria na Musa, Musa cia karekereria kiugo kuri mundu wetirwo Joshua. Ngai angirotuma Musa witu wa muthenya wa umuthi, kiria ritutuma na kiathitwo ni iguru tutuikie gugitaukwo na gukimenya. Ritwa Ngai witu rirogoco. Amen. Kio kia Ngai kiranjira atiriri, akirwo thurira andu, thie tuthurire andu muthie mukarwe na mukahurane na Amaleki. Rucio niguo nie nanie ngathie kurugama kirima iguru gwatitie ruthanju rwa Ngai na guoko. Mathani ya rogoco. Uguo Musa ndaratutuma we athie toro. Aca bana sifiwe. Kanitha nyita haha, Musa ndaragutuma acoke we acoke toro. We aragutuma nake ni kuri arika atia, ni kuri eguthie. Ritwa Ngai witu rirogoco. Arakwira thie ni ugutoria bara iyo nake akambata kirima iguru. Ritwa Ngai witu rirogoco. Agwatitie ruthanju rwa Ngai witu, muthigi wa Ngai uyu witu. Ritwa Ngai witu rirogoco. Kanitha ni tugutaukwo, ni tukumenya, na nikio ndakorwo ngikwira atiriri, rikio tungata ndugatuke ni utungata ta motungata maria mangi. Rikio tigatuke obatite kirima turia wanambata matuku maria mangi. Mathani ya rogoco. No reke na witikire no twitwe kuma thiini wa ngoro yaku. Toru ni ndirona Joshua agirwo kono ni erirwo urierwo ni Musa, na thiini wake age gwika uria erwo, athie ki uria we arenda, no kungiorekanire downfall. Mathani ya rogoco. Uguo harabatarania andu mena ngoro eno, harabatarania andu maumiranitie ngoro. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, maguta maria utatite matingika atia, namo maguta maria utatite matingika atia, matingikurathima na matingigutirira, matingiguteithia. Ona mangiaria kirathimo kihana atia, matingikunyiterera na gitingigukinyirira. Ngai angirotuteithia. Uguo ndirona Joshua mundu maumiranitie ngoro na Musa. Mathani ya rogoco. Ndirona Joshua mundu atuite itua na akamenya, ni uyu ndiukaga kuhetukira ati ari muthinjiri tondu hatiri ungi, no ndiroka tondu ni muthinjiri uria ni ngoro yakwa njathitwo na ngerwo ni iguru, na niwe nduite itua wa kurumire. Mathani ya rogoco. Kanitha ni kuri bara ingi tutaricitorio ro uguo tuna hinya witu, na ri kiugo kigwetirwo ni Pastor Lucy ati mahinda ma tene ni gwakorwo na kiugo kia Ngai ni kiarĩtie horo ucio. Uria wothe wakoragwo ahĩtĩtio na ihĩtia rĩa gĩthemba kĩrĩkũ angĩatengerire anyite hĩa cia kĩgongona, mũndũ ũcio ndoragio kĩũria kĩngĩ. Mathani ya rogoco. Jina la Bwana litukuze. To ihenya tu mundu aratengera, no kiuria ni atiriri, hau uratengera ri ni mumiranitie ngoro naho. Kuri uri tengera erite ni mathina moka guthira, akainuka na mathina makiria. Tono niwe otuko egwikarite thi mena Kimani makiaririria kigongona kiriko. Acoka ni arimukira riboti ni atengera kigongona ni kiuga kia amukira ati ateithiririo nikio. Ni kiriko kiu giguguteithiriria. Mathani arotuteithia. Kanitha kiria kianacungiriria mundu ambate kirima, ona kanitha thiku 40 na akahundu kwa ikitie moko mehuko na wira jamanitie nanga, no ti Ngai urona we mwene.
na ti change uracemania nayo, no ni change ya kanua, no ya mitugo na ya mikire ya maundu guti kiria kianacungiriria macio monekane ni tondu athire handu ataumiranitie ngoro nao. Mathani arotuteithia. Joshua agitumwo na atumwo ni mundu maumiranitie ngoro nake, erwo uguthii ucagure andu, na nie ndiratigwo haha, na nie ndirambata kirima igo. Kio kia Ngai kiuga atiri verse number 2, mukarwane na nocio niguo nie na nie ngathie kurugama kirima iguru ngwatite ruthanju rwa Ngai na guoko. Mathani arogoco. Uguo Musa uyu ri ndarathie gwika maundu mangi, ni kuri na mamusa angi mundu yohithanagia nao kanitha wa Ngai na ni ugwati, magagutuma wi ugithie kurwa mbara na umathire waganu, na umathire gwetha ngai cia mbari, na umathire gwetha ihiko cia rume kwa rume nicio mara entertain, cia tumie gwa tumie nicio mara entertain. Ni ugwati muru na mwari wa ithe witu. Kiuria ni atiriri, riria watumirwo ri, watumirwo ni Musa wahanaga atia? Musa uria wagutumire ri, agutuma ri, we athire ku? Mathani arogoco. Agutuma na kiria agutumire na kio ri, we ahunduka ri, athire kumathia ki? Nikio koragirira andu ni maturaga rugendo-ini matarakinya kuria mathiaga, matura rugendo-ini matari makinya kuria mambiririe rugendo makio turathie haria. Uguo maturaga nova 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 o haria tu, no mutiraki. Ngai agirotuteithia. Kiuria ni atiriri, ni ukuranite Musa waku kuria muratwarana, tondu kumukurana Musa waku ni kumenya akinjira thio nake ni njui kuria arathi. Mathani arotuteithia. Ni njui kiria endete, ni njui kiria aramathia, ni njui Ngai uria aratungata. Umuthio ni kuri na mundu murahoithania nake neguku, tugitumwo ni Musa witu tuthie tugeke uria tureka, na ni turamenya ni turaigwa msimamo wake hari uri nie, na ni araugire Musa witu ni aracokera kiari Musa aria twina ni maracokera kiari gatatu, na mararirie muthenya barigici ithuĩ twina wira muingi wa kuruta, ni twarega kunyitirira ndurika ciohonokio. Mathani arogoco. Kanda nauga uguo, ni twarega moko maitu kunyitira mundu honoka uri are tahonoka umuthi rucie kihiko-ini kia rume kwa rume. Auga nie Ngai ni twarega, tutire mwe nake. Mathani arotuteithia. Reke tugataukwo Musa witu uri aha, nigetha tutorie mbara iria i mbere itu, na nigetha tukinye riri-ini na level-ini iria ri turabatarania kunyua roho uria wi thiini wake. Bwana asifiwe. Kunyua kiria Ngai ekirite thiini wake, nigetha rugendo ruru tuthie nake we atateicagwo ni tumaundu tunini. Uguo nani nigetha twage kundisha ri, ndirabatara kunyua kindu kiria we anyuite. Mathani arotuteithia. Kio kia Ngai kirauga atiriri, ni ambata kirima iguru athie, uguo we athie kumathia Ngai, we athie gutungatira Ngai, we athie gututhaithanirira. Andu aria marathaithanirirwo ri ni mari in a position iria mangiamukira kirathimo kiria kiratumwo kurio. Another thing, ndathiriria kirathimo giki kuringania na kengani ucio rathiririo kirathimo no korwo nake hindi yo e waganu kana e wicini kana maundu-ini maria mangi, kirathimo kiu ni egukigwatira. Asha, jina la Bwana litukuze. Uguo being at the right time and doing the right thing
it matters a lot. Jina la Bwana litukuzwe. Uguo tiga kuhonoka wi guku, ona wi mucie mutumia honoka, ona wi wira-ini muthuri honoka, ona wi kuria guothe uri itikira kumbura Ngai. Reke turutirwo wira haria turi, ati tungiuria muhonoki kambuni-ini iria turi tukurehere Mwathani arogocwo. Ati gitonga giaku kingiuria muhonoki kambuni-ini no ni ekureherwo ni ng'ania. Twathie stage turia hari mutungatiri wiho koragwo kuria Theophilus na aruta wira guku ri eha ni tugwetherwo irungu kana tukurio gutire mutungatiri. Mwathani arotuteithia. It's high time tugie na ngurani na thino, na ni matua mundu atuaga makugia ngurani na thino. Not every comment we will comment on. Mwathani arogocwo. To handu hothe post yo yothe turi thoma tumicokie, ingine turi rora tukamenya ici ni cia kuhetu, nie ndire warigi iyo. Not every argument ugwikorera thiini wayo. Na nikio Daudi araugire ni ngwirithia. Mwathani arogocwo. Ni kumenya amenyete ndaga kwirithia ni hari kindu kirathiririo na hari akiri ngorerera gio kari ni gikuhunduka kana ni gukiamukira. Jokia Ngai verse number 3 verse number 10 ranjira atiriri, Joshua ni athika. Joshua agigika ota uguo eritwo ni Musa, agikihurana na Amaleki. Nao Musa mari na Haroni na Huri magithie kirima-ini kiu iguru. Mwathani arotuteithia. Musa ni athika. Tuona mundu wa mbere twacuthiririe, tuona mundu wetirwo Joshua. Tuona Joshua ndetuika complete hatari Musa, na ni tuona andu angi meyumiria. Mwathani arotuteithia. No riri undu uri urangenia ni ati riria Joshua erirwo ni Musa, kio kia Ngai kiangenia muhari wa 10 ni ekire o uria eathitwo eke. Kama vile alivyokuwa ameambiwa, uguo no uguo Joshua athire eritwo ni Musa agikihurana na Amaleki. Athia cagura andu, ndanacoka kuria, amenya ngwiritwo njagure andu tuthie mbara-ini. Uguo iri andu mathie ba ritwa Ngai witu rirogocwo. It's high time twitauko na twimenye. Reke tutige gutura riri turi ciana cia kiroho. Bwana asifiwe. Tutige gutura turi ki? Ni ndirona ma Joshua aria marari kuoira na iyo na hindi wengi akierirwo thie mucagure andu, muthie mukarwe na aria eguthie cagure ruci, acoke hahe Musa ni ani ndacagura ma confirm. Mwathani arotuteithia nigetha athie ngaru ti hae kindu uranyita we muru ithe witu. Ma Joshua aingigire agitumaga mage gutoria, tondu erirwo thio cagure andu, na ni mani athikire na thia cagure andu, no ndaramenya ni hari ngobi ekeri. Uguo no aracoka hari Musa ati confirm aya ne gutumitwe na full authority. Bwana asifiwe. Ni hari kindu wa bishop arariria harauga ati ti mahoya mothe uri uka kumura muru wa ithe witu hoera mangini akuhete hinya wa guthi gukuma daimono iriku. Daimono icio ni wathiririo hinya wa gukuma daimono tu twikau kwanyu mucii, nawe no uroka kigongona-ini kuma ndenda gukuona bishop. Na ni tuheirwo hinya wa kuruta wira uriku. Ni ndie kana twi mana ya kiugo kwa muru ndamwamura ndamutuma. Mwathani arogocwo.
Uguo thiaga utari mundu wa kawaida. Uthia wina authority ingi ya mwanya. Uthia wina kiugo kingi kirio kwaria. Ndunaria wiwe. Tareke cuthiria nigetha unyite. Umuthi uyu ri. Muthamaki ni arenda guthia handu. Acoke atire all of a sudden. Auge ndiguthi haria nguthiaga. No ithenya-ini riakwa ri ndugioke George. Ithenya-ini riakwa ri George ndugioke. Ithenya-ini riakwa ri uri ingithire kwaria ndatuma George. One mundu wa kawaida atiga the moment yanengerwo irua riu atiga ukorwo ari mundu wa kawaida. Uguo athia ikara thi thiru coka haria uikarite thi. Riria rithia ikare thi haria rithia ikare. Ndegukira aria angi magiukira. Muthani arogocwo. Ndekwaria aria angi making'ang'anagira pulpit marie. No arieterera the right time ya muthamaki. Bwana asifiwe. Na riu twina ndumiriri ya muthama. Reke tumi welcome nigetha tumithikire. Hau niho George ariukirira. Uguo wa kumutia na kwa kumutia no ari kirathikiriria muthamaki ugi. Kanitha githikiririe. Watumwo ni Musa. Ti Musa tu atuma. No atumwo agutuma ena kiugo hereirwo iguru. Uguo ndaragutuma ari mundu. Aragutuma thitwo ni iguru. Uguo ndurathi hau wi makui. No urathi wi mundu wa mwanya. Urathi wi mundu ngitafauti. Uguo ririo rirugama. Ti karanjora reine. Ona ti Njoroge uraria. Ona ti Wambui uria moi. Ona ti Kamau uria maroira. No uyu ni ungi atumwo na kiugo kingi kia mwanya. Uguo ndiraria with authority ya kuma kuri ithe witu uri iguru. Jina la Bwana litukuzwe. Mundu gutire hindi ngi egwitikira kiria nengerirwo na mugitinda mukihura inegene ndagikineana ni kuri hindi kwakorwo kwina inegene ria githemba kiu atwe watumwo ni muthamaki woka wakora munini wake hau ubatie kumunengera ndumiriri iyo yake atia no ni aneanaga ni umire aneanite uria watumagwo ndaumire aneanite tondu tio megunetwo muthamaki agikunengera ni ekumenyete nindi na moni na ni arathie no tiwe ngunengera uyu tarikiene niwe ngwihokera. Kanitha ndugitige kwira, ndugitige kwinyarara, ndugitige kwihuthia. Umenye we unengereirio na kirio nengereirio tiwe uhoire, ona tiwe kwendaga, ona tiwe uma mwega kwanyu. No ndondo ni iguru ricagurire kiugo kiu kiaririo haha. Ngai areko kiigue, arekirio kiigue tondu niwe ekwamurite na niwe guthurite. Jina la Bwana litukuzwe. Ngai arekirio igo kiugo kiriku tondu ni nie nawe gwikite atia na niguo witikie ri ni kuri mundu wingiraga online na tondu Ngai ndarenda iguo ndu ucio rathie na mbere especially hinda-ini riu aingira tu oro uguo ri akambiriria mehango kana immediately tha icio kiugo kirathie na mbere kiega thimo kambiriria kurira na ni arathikiriria kugera thimu-ini riko uguo akoneno akadingiaga kuoya ukamba kumelisi ugicoka ri na ucokeri nigetha igue kira giguthiaga na mbe ni kuri urathi urekagiririo kuma giti-ini kia unene na ndukinyagirira mundu o wothe no ukinyagirira uria iguru riguthagathagite no uria iguru rikuhaririirie. Uguo nakorwo njukire 1 minute nigetha undu ucio wambiririe ngamenya na ngataukwo ni nie nguthagathagi na ni nie nguhaririirio. Tiga kurakara ati ng'ania ndanoka ndagiuka gutunyitirira ndagiuka mahoya. That's not your issue and that's not a big deal to you. Tondu tiwe ugucaguri Mathani arotutehithia Pastor Lucy ti Pastor Karo ugucaguritwo
akorwo ihoya-inĩ rĩrĩ niwe ũracagũrĩtwo na nĩ niĩ ndĩracagũrĩtwo. Mwathani arotũteithia kĩrĩa twĩiguĩrĩire na kĩrĩa tũmenyete na tũgataũkwo. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai arandeithagia kũmenya ira ũtukũ. Ndĩrona twĩ handũ iria-inĩ rĩrarĩ inene mũno, na harĩa tũrarĩ iria-inĩ ndĩronaga andũ makĩrikio iria-inĩ rĩrĩkũ tarĩ gũbatithio. No rĩu mũndũ abatithio rĩ ndarauma ũrĩa aingĩrire iria-inĩ rĩu kana rũĩ-inĩ rũu, arauma arĩ ũndũ ũngĩ mwerũ na wamwa. Mũndũ ũcio aroka ahunyũkĩte agatonyio, no uma akikinya ikinya rĩa mbere guo akiuma handũ hau ona nguo nĩ ciacenjia. Mũndũ ũcio arauma agĩcainaga agĩka atĩa, akiumagara agĩthiĩ. Ndĩrenda Ngai, nĩ ndĩrenda kũmenya ũndũ mũno makĩria, na ndĩrakoretwo ngĩthekia mũrata mwende haha mũthenya ngamwĩra nĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai arehagĩra mũndũ no kaĩ makorwo marĩ ahũnu, na nĩ ũgwati kũrutithania wĩra na mũndũ mũhũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgwati kũrutithania wĩra na mũndũ mũhũnu, tondũ mũndũ mũhũnu ndarĩ mũrigo. Wĩ ũraruta wĩra tũramenya ndaga kũruta wĩra hwainĩ ndikũrĩa, no wĩ araruta wĩra akĩmenya ngĩrĩ mũhũnu niyo ndaga kũruta wĩra nogo ndio sawa, ndio sawa, ndio sawa. Ngigire na irio ngũtigĩtie mũciĩ akĩrĩo kamiri. Ũguo we ndarĩ na mũrigo. Mwathani arogocwo. Ũguo wona ũkĩhotha, wona ũkĩruta, wona ũgĩtungatĩra na ũkĩmathia Ngai mũno makĩria, ti thĩna ũkoragwo naguo mũingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ nyota ũkoragwo nayo nyingĩ ya kiugo kĩa Ngai. Na ũmenye ũndũ ũyũ, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio mũhũnu na ũrĩa mũhũtu makaiganana. No ũndũ mũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kinya rita rĩa ũrĩa mũhũnu ahũte. Mwathani arogocwo. No kũrĩ kinya ihinda rĩrĩkũ, na rĩrĩa rĩhũta rĩ no korwo nawe nĩ ũkorwo kwĩna kĩndũ kwĩige na waume. Ũguo nake wacemania nake bara agĩka atĩa, akĩhũndũka. Ũguo tiga kũrakara nĩ kĩrĩa ũtarona thaa ici, kana nĩ mũndũ ũtarona thaa ici. Tiga kũrakara nĩ ati ũtarona ndagĩka-inĩ ĩno, no korwo Ngai agĩkũruta riri-inĩ ũcio, naho nĩho magakorwo magĩco. Mwathani arotũteithia. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe maracũthĩrĩrio thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo, karĩa we ũkoragwo wĩna thĩna mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ mũtwaragia nake akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndonagwo ngĩhoya kanitha-inĩ na ngono ndĩ mũndũ ũmwe wĩna thĩna mũingĩ mũno. No menya nĩkĩ gĩatũmaga one na thĩna mũingĩ, tondũ gũtirĩ ihoya ahoyaga na ndarĩre. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ihoya ahoyaga na ndarĩ. Rĩu arĩa monaga maithori matũra mũndũ ũcio mathĩna maingĩ mũno, nginya nĩ mokaga makamwĩra, amwe mokaga makamwĩra, na rĩu we rĩ Ngai ũcio rĩ ũtwĩraga ũhoro wake rĩ ndumĩre akũninire thĩna ũkoragwo wĩnaguo wa maithori. Na hĩndĩ ĩyo na kĩrĩa kĩamũrĩragia ti mathĩna make we mwene, arĩragio nĩ nyota ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake ĩharũke na igĩre thĩinĩ wa andũ arĩkũ. Ũrĩa we araigua kũnyotera Ngai, atĩ onaya Ngai ndĩramarĩrĩra makũnyotere ũguo. Ũguo niĩ I admire to know you more. Ona andũ a ndĩramahoera makũmenya makĩ no matua nĩ thĩ. Mwathani arotũteithia. Ihinda nĩ rĩakinyire, acoka rũkũnjĩra thutha mũtheri, amakora handũ makĩrĩra, no matiarĩririo nĩ nyota. Ngai atũmire marĩre nĩ thĩna ũrĩa maragio ũhoro wa. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩhoyagĩrwo mũndũ, no tondũ gĩtirĩ thĩinĩ waku, reke kĩndũ kĩu gĩtigatũme kana gĩtuĩke nĩkĩo gĩgũkũrũgamia kuma gũtungatĩra Ngai. Tondũ nĩ mauga ũũ nĩguo hana, rĩu ũtithie gũtungatĩra Ngai tondũ nĩ maria. Aca,
niĩ no ngũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo gĩa kũmathia Ngai. Reke andũ mauge ũrĩa marauga, reke maheane wĩira maraheana, no nĩ ndithiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Joshua nĩ athiĩ kũrĩa erirwo nĩ Musa. Nĩ tũkuona Joshua athĩki gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ndwĩre Ngai akũhe wathĩki. Mathani arogocwo. Na twage nganja. Na kĩo kĩu nĩ kĩragwetirwo haha. Twage nganja, twage doubt na Ngai ũyũ witũ. Tumenye kĩrĩa kĩrario. Gĩtirario nĩ tondũ wa andũ a nanja. Kĩario nĩ tondũ waku. Ũguo harĩa nangirwo, menye nĩ kũgũrũ batie gũcokia na thu. Kaũndũ itarekaga ngarũrĩ. Mathani arogocwo. Kĩo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, Joshua nake, Musa nake, Joshua mathiĩ kũrũa na Amaleki-rĩ, na ndĩrathoma Thama 17, rĩu ndorete mũhari wa 11. Nao Musa marĩ na Haroni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma igũrũ. Verse number 10 kĩrĩkĩrĩria. Musa, Haroni na Huri nĩ mambata kĩrĩma igũrũ. Ngai angĩrotũteithia. Wĩra wa Haroni na Huri nĩguo mũingĩ na nĩguo ũtonaga andũ a kũruta. Wĩra wa Haroni na Huri nĩguo mũingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nduonaga aruti a wĩra. Na arĩa moneka mokaga nĩgetha ũmateithie. Ngai angĩrotũteithia tũtuĩke aikorwo amũrĩtwo wĩ Haroni na Huri, ũtuĩke Haroni na Huri ũtarĩ na ũhinga thĩinĩ waku. Mathani arogocwo. Ũtarĩ na ũndũ ũngĩ wĩtigĩirie thĩinĩ waku. Na hau nĩho ndĩrenda kwaria mũno. Ngwenda kũhe karũgano ka wamũrani werũ. Andũ mekũrikaga na ũrĩa marauma tiguo mahana, na tiguo megũtonyete. And by the way nĩ ũĩ, ti othe mambagĩrĩria rũgendo marĩkagia. Nĩ ũĩ ũguo? And by the way nĩ ũĩ, ti othe maugaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wake. Na nĩ kũrĩ makahingĩrĩrio, nĩ ũĩ ũguo? Na angĩ nĩ makauga mwathani twakĩhonanirie, mwathani twakĩhoeire cionje, mwathani twakĩigagĩrĩra itumumu moko, mwathani twakĩigagĩrĩra itaigua na ikaigua tũgacihoera. Nĩ twacemanagia na cionje tũgacihoera na igwetwara na rĩtwa rĩaku. Akamera niĩ thiĩ ndimũ nĩ ũgwati. Kanitha nĩ ũgwati. Ndũkeirage wĩ kĩondo-inĩ kĩmwe na Ngai, kumbe we wĩ kũndũ kũmwe kũraya mũno nake. Kĩrĩro na mũcayo wa ngoro yakwa nĩ atĩ, kwa mũhiano George Wĩini gũthathaiya ũrathathaiya Ngai, dramist kwĩndũgĩra ũrenogera hau tondũ ti kawĩra kahũthũ mũndũ nĩ anogaga mũno hau kĩhũra nyamũ icio. Ndũgakorwo atĩ ũrĩthiaga kũrũgamia ũndũ ũcio mbere ya Ngai. Mwathani na nĩ nyina hũraga kĩnanda nyũmba-inĩ yaku. Tũririkane tu moko mayo mahonie, tondũ nĩmo mahũraga. Akũria ũhũragĩra u, ũhũragĩra u. Atĩ ona ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũratambu, atĩ ndĩ ndani mwathani, na nĩguo ndanauma na ikuru ngatiga mĩhang'o yakwa ngoka gũgũthaitha. Wathiaga mĩhang'o yaku tondũ ndĩroka ndĩna muoroto na ndĩna a hidden agenda, na ndĩroka ndĩna mũbango ũngĩ. Ndinoka gũtirĩrĩra Musa, no ndoka kwĩgiritania na Musa nĩgetha ndĩmũ-overtake. Ũgwati kanitha. Koraga mũndũ nĩ atungata 1 year, 2 years, 3 years. No blessing, no change, not anything. He's just there.
no nĩ aratunga, but he is there. Ngai angĩrotũteithia. We know the purpose ya kuamũrwo nĩ Ngai. Tumenye gĩtũmi gĩa kuamũrwo nĩ Ngai. Joshua etirwe wa mbere. Nero we Joshua ndũrĩ wa haha. We Joshua umaga. Joshua rĩa merĩtwo maumagare. Wĩra wa mona angĩtinda hau gũtirĩ kĩrathimo. Tondũ rĩo thiĩ ũkahu. Thiĩ ũkarũe mbara ĩrĩa tondũ we mbara yaku ti ya haha. Nĩ ya harĩa thiĩ ũkamĩrũe. Na ti Musa waririe. Nĩ igũrũ rĩaririe kũgerera ni arotũteithia. Erowe Musa ta position Joshua harĩa agĩrĩirwo gũkorwo arĩ. Atige gũtũra kũrũmagĩrĩra. Musa thiĩ harĩa ũcokanĩrĩrie andũ. Mũrũĩre mbara ĩyo mwĩ harĩa. Nake Musa uga atĩrĩrĩ, na niĩ rĩ nĩ ngwambata kĩrĩma igũrũ. Ndanauga marambata nao. No kumbe Ngai nĩ ekũmũcagũrĩire. Na ekũmũcagũrĩire mũndũ wetirwo Haroni na Huri. Nao marũmĩrĩra Musa akĩambata kĩrĩma igũrũ. May God help us to know our positions thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũrĩa ndĩrarĩtie iyo ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ handũ ũngĩtindĩrĩria no tũrĩ wĩohithanĩtie nao. Na angĩkorwo tiho igũrũ rĩgwathĩte ũkorwo rĩ, you will be a burden. Kana you will become a burden. No gũtũra wĩ mũrigo. Ũrĩkoragwo kĩhĩnga andũ ũkora mũndũ ũcio anyita microphone no arĩcinũra mũndũ. Nĩkĩ? Ndĩtĩtwo anyitage microphone. Wĩra wake nĩ wa sharing nako. Na rĩrĩa rĩnyita microphone no arĩrumana. Dikana ũrĩ wathiĩ handũ ũkona andũ. Ũkona mũndũ ũcio nenengerwo microphone yarie. Ũiguaga andũ makĩng'ung'uana na kũrĩa. Ngai mamũnyite kanua. Ũrĩa mamwathani mũnyite kanua. Ũrĩ waigua makĩhoya. Mũndũ ũcio ndetĩtwo arie. Na kũrĩ kũndũ kũrĩa arĩ athĩtwo arie gwake mũciĩ marie na andũ arĩa mamũ. No mwamwĩta gatagatĩ-inĩ ka ageni no arĩ maruma. Ũguo ngoro cia ikainũka cinamani. Anyite microphone-inĩ na ndetĩtwo wĩini-inĩ no arĩhĩngĩca kira kĩndũ. Tondũ ndarĩ arĩkũrana, ndarĩ arĩmenya harĩa abatiĩ gũkorwo arĩ. Ũndũ ũmwe ũrangenia na mũndũ etirwo Haroni na mũndũ etirwo Huri nĩ atĩ nĩ mamenyete position yao. Joshua nĩ amenyire position yake. Ũguo athire gwĩka ũrĩa eri. Na nĩ kũrĩ ma Joshua nĩ mathĩkaga magathiĩ. No magathiĩ gwĩka ũrĩa ũmare. Mũndũ ũcio ndarĩ kĩrathimo. Barĩ ũndũ ũngĩmĩtoria. Ũguo nĩ kũrabatarania roho wa wathĩki thĩinĩ witũ. Ndũmĩre kwa mũhiano. Mũrata mwende. Arĩ itũũra rĩa 44. Amenye na ataũkwo ndirĩ gũkũ tondũ nĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ. No ndĩ gũkũ tondũ ndomirwo ndĩ Joshua mwena ũrĩkũ. Harĩrĩrie ita rĩa mbara. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ ũngĩ ũtũmirwo harĩrĩrie ita rĩa mbara akaharĩrĩria rĩake rĩa kũmũgitage. No we kũrĩ twathiĩ harĩrĩrie rĩa kũgitĩra itũ. Rekei twĩmenye, rekei twĩtaũkwo. Danieli. You are not called for yourself, but you are called urugame ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa angĩ. Korwo Joshua thire gwetha andũ arĩa mekũmũgitĩra rĩ, toka Irũngũ, ũka Davi. Mr. Irũngũ ũka Davi, ũka Kamau. Na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ũyũ nĩ Joshua nĩ Dani. Nĩ atũmwo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ itũũra rĩakũ, rĩa Naikuru. Ũthiĩ ũgethe andũ kũu ũguo arĩa megũgũtirĩrĩra. Na mũgũtũteithĩrĩria kũrũa mbara na ngoka ngetha Irũngũ, ngetha Davi na ngetha Kamau. No ũgwati wĩ haha. Aya ndina metha mandeithĩrĩrie kũrũa mbara ĩrĩa.
kana tuteithiririe kugitira ruriri ruria aya ndimethaga wiriria kamuguka haha uguo na ndithio rugame hau thutha rugama haha kama aya ndimethaga nigetha makoro mari ugitiri hari tutithiei ndimethaga makoro gwititwo maikare uguo mathani arogocwo gwititwo mangitire ndi Joshua ndiratumitwo jethe andu akunangira no ndirerirwo jethe andu aki akugitira itu uguo nanie ndiri mbere yao ona nie ndiha tio mathiururukirie ni ndimatongorie ndiha tuthie bara tuthie inyitana iguoko ndanyita ucio tuthie ba njititwo thie ndimatongorie turute wira ucio na riria ndimenya na ndetaugwo kiria njathitwo njike wira wa ma ha niho kirathimo kiumaga riria warugama position ine yaku kirathimo that's the beginning of your blessings. Jina la Bwana litukuzwe. Ndaga gwetha benefit yako hari aya ndaga gutiki kindu gitago advantage ati atomatira menya kiria ngwiritwo njuke njike no nie joy aroma ni atirire na ikururi maiguaga undu uria nie ndirame na nie ndimaheaga undu uria ndiwiguite kuma kuri baba wako wa kiro mathani ya rogoco na nie njikaga uria wothe ndirahota hinya na riri na mwaki uria rakana kigongona-ini giki ki Mother Church itu hoyaga Ngai andeithio nanie ukorwo mwaki uria urakana guku niguo nanie ndirageria ku maintain mwaki ucio wakane na iku na ndugwakana ndiriberia mathani ya rogoco ugwakana ndetikira kurugama position ine. Jina la Bwana litukuzwe. A Kristiano andu a Ngai ndureke tutige guthirira advantage ya kiria turero no tumenye turathuo turugame ithenya-ini riria riagiri na tuteithiririe tumenye bare no andu aya ndametha tuthie tukagitire itura ria gwitu aririo jetha-ini tuthie tukarigitire ndina ikuru ngitire jetha-ini ngamenya jetha-ini yakorwo yi safe na ikuru ni safe. Mathani arogoco utungato wagacira utungata wa kuria ndi ni wagacira ngamenya na ngataukwo riria bishop ari hugura onirwe bishop we haki bishop ehugura akona hena mundu ramuhoera mwona uria ehugura mwona ungi akona hena uria ungi urahoera akaigirwo ni hinya wa gutungata na nie ngamenya ndi na ikuru kio kiu njikiriire orona nie ni ndiguthie gwetha Ngai niwe ukunjethera uka we uka rugama hiai na nyotirira ida mathani arotuteithia wethera ukerituhiria ruge no waruga athika waruga muria kwagiriire Ngai nake agakuhuthiria rugendo rwaku. Jina la Bwana litukuzwe. Mairo ngithire nyingi Ngai agacihuthia nije muthendo matingienda ni kiria gitagwo the bitter truth. Bwana asifiwe. ni horo wa mawena ruo ruria andu matendaga gwika atia kuruigua. Haruni na Huri aria Ngai athurite marumirira mundu wetirwo Joshua gutire kirathimo mekwigwatira toka haha Joshua. Jina la Bwana litukuzwe. Uni Joshua athone mu ina kuria we gatwethereba andu akurwa bara eriko ni aumagara nake Haruni na Huri no angamerirwo mathie no angamacaguru no makona Joshua agacirire mu uguo magetwarire magekatia magetwaririra gwitwaririra kwao Joshua rugamai tuo hau gwitwaririra kwao
ti kuhuthia kwahuthia rugendo no ni kurituhia kwarituhia rugendo rwao. Mathani arogocwo. Na ti Joshua mathie kunina tondu tibio metire, nio marumirire are you at the right place? Mwarumirira Joshua teretwo rumirire Joshua ukamenya ni rugendo werituhe. Mathani arotuteithia uguturothirũka na gutire kirathimo riona. Na Haruni na Huria marumirire Joshua na menya uria maugaga o mutungatiri maigua rathimo. Joshua rogamai tu hau uguo o mutungatiri arathimo wira uria marutaga munene ni wakuga uyu nowe kari owe turagurira ngari, kari owe turagurira mugunda, kari owe turekira undu uria ungi, kari owe ukamenya ni Haruni na Huri to maingirire ndundu-ini mategwiti oguo matirona ugaciru na gutire hindi Haruni na Huri mangiingira ndundu-ini mategwititwo manyue roho uria wi ndundu-ini iyo matikaunyua. We will always be against kiria kiri thiini wa undu uriku. Oguo riro raigua Joshua Haruni na Huri makenegena ukamenya uyu they are at the wrong place, doing the wrong thing at the right time. Mathani arogoco mekuri mundu uria wi position-ini iria njega no tondu otiho magirirwo gukorwo mari mageka undu uria utagiri marituhagiria na magakorwo mari kikwazo no undu umwe ungenagia matigiragia Joshua kiuria areka tondu Joshua tuyo meti ugwati uri ingira Joshua meta niguo mekumuritohe. Uguo tiga kumakio ni aria mari ukameyohithania na Theophilus matari agukona matetitwo ona maria iriku ona macira iriku nyungu yao ndiri hia. Mathani arogocwo nyungu yao ndiri katia nyungu yao ndiri hia undu uria rikaga no ku backfire nega thata igutura tu itherukaga na gutire kindu irahia ni ndumire wanjirie itago yake itahiaga iturariko na ndireka atia na ndirahia no ngo ciaku reka atia no ndumu ungenagia no rangenia ni atiriri mundu ndari na thito nene yangu uyu wi at the wrong place ndari na thito nene yangu oguo hari aracomora ti gucokia aracokia aruta ndanacokia ekira riko ti gucokia acokia oguo ni ari tamburukie guoko aruti agakora hati kayathirire riu akora uguo ndirarwa na kindu itangihota kurwa nakio akeyumagarira kaho kamuhuragira niki mwari wa ithe witu ni ndaigua kuhuruka ndaigua kwenda kwamba guikara ngo uguo kirathimwo ni Ngai. Mathani arogoco tondu ageririe kuhingiriria Joshua wi position-ini yake na ndangihingĩrĩrĩka. Mathani arogoco tareke tucoke hari mundu etirwo Haruni na Huri kiki Ngai kirauga atiriri ni marumirira mundu etirwo Musa akiambata kirima iguru mambatania nake verse number 11 na gugikinya atiriri ati hindi iria Musa ambararirie guoko na iguru ri yo Musa haha tukiambararia guoko na iguru na nyone Haruni na Huri angieri haha uguo aria maikare o haria nyone Haruni na Huri angieri haha hindi iria Musa ambararirie guoko gwake na iguru ri andu a Israeli makahotana. Mathani arogoco bana asifiwe. Ukaithutha wake nigetha tutaukwo undu wi haha uguo ati mahinda maria Musa ambararirie moko make na iguru Joshua tondu ni ethurire riu aria ni twamacenjia ritwa ti Haruni na Huri acio ni aria Joshua ethuri riria Musa ambararia moko iguru Joshua akahota namba. Mathani arogoco oguo ayeri ni hari kindu ndirenda mwiyonere gatagati ka Haruni na Huri ambararia moko gwake na iguru andu a Israeli makahota na mbara
no undu ungi urathi na mbere hani atiriri na riria aguithia guoko gukarora thi hindi iyo Amaleki makahotana. Mwathani arogoco. Musa bararia moko make na iguru barerie kurwagwo haha uguo andu a Ngai mucuthiririe ndurugame barerie kurwagwo haha ni Joshua moko ma Musa mambarara iguru agatoria andu ariku mutikare thiru mwagothwo uguo gaikara thi magato no mahinda maria moko ma Musa makorwo mari thi aya magokira mutikimaguthe na inyu mugaikara thi magato andu aya magitaukwo ndu. Mwathani arogoco. Uguo Haroni na Huri ni andu abata rugendo-ini ruru no ni Haroni na Huri meiguite. Bwana asifiwe. Kenyitio ndu ha mwari wa 12 no riri moko ma Musa makinoga. Uguo aturambaragia moko ni anogi Musa niyo ikiria abatie gwika no aya ni megutauko no ni ndirahoya matauko. Mwathani arogoco. Musa niyo ikiria ageria kirima igo ati ndambararia moko iguru andu akwa ri andumire ni maritoria. Uguo utorania waku na wa mundu ucio ngi ni moko ma Musa witu mature mambararitio iguru. Mwathani arogoco. Kanitha kuria guothe turithiaga kiugo kiria urerwo ni Musa ukamenya ndimutigire moko mari iguru. Uguo gutoria gwakwa ni ndurehoyaga moko ma mature mambararitio. Mwathani arogoco. Kiugo Ngai kirauga atiriri no riri moko ma Musa makinoga. Andoga ni ati agiekire tondu nomu uririkane Musa noki. Mwathani arogoco. Musa uyu no mundu gutire kindu gikirukanite nawe ndamukunya no ari igwaru ona atego no ari katia. Uguo kiri arafatara ni kindu giki kimwe tu. Jina la Bwana litukuzwe. Na kiu nikio nie ndirahoya wa murani ucio wa muthenya wa umuthi. Andu magikioya ihiga makimuigirira thi akiriikarira. Mwathani arogoco. Andu magikioya ihiga makimuigirira thi tondu mamenya ni arano. Jina la Bwana litukuzwe. Ni tukuona Haroni na Huri mekuhuthia wira uyu. Success ya Joshua ebara-ini arafatarania Haroni na Huri aria maratau mamenya Musa witu ndegutura arugamite na tondu hotani witu ti moko ma Huri mambarario kiambararie ati aria matorie aca ona ti ma Haroni ambararie ati nigetha aria matorie. Apana. Mwathani arotuteithia. Kanitha reke tutaukwo kiria turafatara ni kumenya na gutaukwo uria Ngai amurire na uria Ngai ethure warugama na mwene kioneki onawe ugakorwo wi part ya kioneki kiu. Mwathani arogoco. Kiuke Ngai kirauga atiriri makimwethera giti makimuigira thi ona kirauga ihiga makimuigira thi agiikare umuthi mututikumwethera ihiga tondu kuri na ite. Mwathani arogoco. No ne turari Mombasa twamwetheire ihiga akiriikarira nao Haroni na Huri makimunyita moko mama bararitie na iguru. Uguo secret yotorania wa kanitha wa Ngai urafatarania Haroni na Huri metaukwo na memenye. Riria metaukiro na makimenya utorania wa Joshua uria tutumire ni moko maya mambarario na iguru
as long as megutura iguru tugukorwo tugitorania tugikorwo tugithie na mbere kanitha ndureke Ngai ya raise thĩinĩ witũ akina Haron na akina Huri arĩa mekwĩmenya na megwĩtaũkwo atĩ ithuĩ wĩra witũ twethera Musa witũ gĩtiaikarĩre thĩ kĩrĩa kĩngĩ tũrĩbatara nĩ moko make tũmanditĩrĩre nĩgetha matũre mambararĩtio ithuĩ na ithuĩ tũgatoria. May God raise thĩinĩ wa Theophilus akina Haron na akina Huri arĩa matarĩ na ũhinga arĩa matarĩ na wara arĩa matarĩ na wĩyendi arĩa matarenda gũka mbere ya Musa arĩa marĩ ready kũnyitĩrĩra Musa ũrĩa Ngai atũmbararĩirie nĩgetha Theophilus ĩkinyanĩre na ĩtuĩke kĩrĩa Ngai arenda. Ĩrabatarania akina Haron na Huri mekwaga mwĩtĩo mekwaga irathi mekwaga rũmena mekwaga njuko mekwaga maũndũ marĩa mangĩ getha manyitĩrĩre kĩoneki gĩa Theophilus. May you be the one ũrĩa Ngai arambararia ũngĩrotuĩka Haron ũngĩrotuĩka Huri ũrĩa ready kũnyitĩrĩra moko maya ma ndungata mage mĩnoga. Jina la Bwana litukuzwe. Haron na Huri maga kwĩmenya nĩ rũgendo rwa Musa maritũhagia na makarituheria Joshua rugendo ari kũrĩa arĩ kanitha twĩmenye na twĩtaũkwo Theophilus no ĩrĩkinya kũrĩa guothe tũtũraga twĩragwo nĩ ndungata ya Ngai kũrĩa guothe arathaga na akauga no ĩrĩkinya kuonekana Haron na Huri matarĩ na ũhinga. May you be the one ũrĩa maroka kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ. May you be the one arĩa maroka gũtirĩrĩra ũtata wĩ thĩinĩ wa ndungata ĩno. Jina la Bwana litukuzwe. Atĩ rĩrĩa rĩothe manyitagĩrĩra Joshua mwĩkũ Joshua nĩkũrũa marũaga mũtikĩhũre arĩa mekũmũhũraga nĩkũmahũra mamahũraga na makĩmatoria as long as moko ma Musa marĩa Ngai amũrĩte moko ma Musa marĩa Ngai atheretie moko ma Musa ti ũrĩa ũthurĩtwo nĩ andũ ti ũrĩa ũcagũrĩirwo kwendwo ti ũrĩa ũcagũrĩirwo gũthakara no nĩ ũrĩa Ngai ecagũrĩire as long as nĩ mambararĩtio na makanyitĩrĩrwo nĩ Haron na Huri no tũrĩtoria no tũriumanĩra no twĩkinyanĩra. Jina la Bwana litukuzwe. Ngai angĩrotũteithia kanitha wa Ngai twĩtaũkwo na twĩmenye kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ makĩnyita moko make mamambararĩtie na igũrũ kũrĩa kũngĩ ũyũ akanyita nake ũrĩa ũngĩ akĩmũnyita guoko kũmwe nake ũrĩa ũngĩ akĩmũnyita guoko kũrĩa kũngĩ na moko make magĩikara oro ũguo marũmĩtio o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩathũire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ gũtorania kwa andũ arĩa nĩ Musa ũyũ o nĩ andũ mekũnyita moko make. Irũngũ ndirenda ũhũthĩre hinya waku ona ũrĩkũ ndirenda ũhũthĩre hinya waku kwambararia moko ndirenda ũmaige thĩ tamba ũmaige thĩ ũguo andũ aya mataũkwo success ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa andũ arĩa makĩrehera Musa gĩtĩ magĩcoka makĩmũnyita moko makĩmambararia na igũ ũguo hatirĩ hinya wake ahũthĩri mathari arogocwo hatirĩ hinya wake akire atĩa nĩ kũnyitĩrĩrwo anyitĩrĩirwo wakĩmwambararia na igũrũ. Ngai angĩrotũhingũra maitho kanitha Ngai angĩrotũhingũra Ngai angĩrotũhingũra nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo ũrĩa wĩtĩtwo nĩgetha anyitĩrĩre ũtungata arũgame position-inĩ ũrĩa wĩtĩtwo ya gũthaithanĩrĩra
bishop agĩũndũngĩ amenya niĩ gũkũ ona mwanjia harĩa niĩ no ndĩmũrĩra tondũ njatĩtwo nĩgetha nyitĩrĩre ndungata ĩno ya Ngai. Ngai angĩro tũhe andũ mekwaga mũkoroko thĩinĩ wao, tondũ ũcio nĩguo ninaga andũ aingĩ na makariganĩrwo opposition cia agoka egwĩtĩtwo kĩanyitĩrĩre moko ma Musa mauma thĩ amambararia igũrũ, no akariganĩrwo akaonanga mũrata mwende nĩ arahunjia wega, nyingĩ agathiĩ kũhu akaonanga nyingĩ George nĩ arahũra kĩnanda wega, nyingĩ agathiĩ kũ akaona Pastor Betty nĩ arahunjia nĩ arinithia wega, nyingĩ agathiĩ kũndũ kũrĩkũ. Ngai atũteithie twĩmenye na twage na twehererie andũ arĩa mokana mũkoroko ũtungata-inĩ, arĩa mamathagia nda ciao. Haroni na Huri korwo maramathia nda ciao nĩ kũriganĩrwo mekũriganĩrwo wĩra wao, maugio na ithuĩ no twambararie mo rĩu kĩrĩa mekaga mokaga na wara. Nendo o mũnyite ũguo kwambararĩtie guoko kũmwe kũrĩa kũngĩ ũgoka haha mbere hau ũguo kũngĩrora mbere, rora na kũrĩa ageka atĩa. Ũguo nĩguo egwĩtĩtwo eke. Mathani arogocwo egwĩtĩtwo eke ũguo, egwĩtĩtwo atirire moko mau ma Musa. No rĩu arenda kuonania nĩ make marambara, arenda kuonania nĩ make marato, arenda kuonania nĩ bĩotoirie thĩobi. Mathani arotũteithia. May God help us. Tuage wara thĩinĩ witũ, tuage wĩici thĩinĩ witũ. Ngai angĩrotũteithia, Ngai angĩrotũteithia tumenye na tũtaũkwo. Tũtiĩtĩtwo tũke tũkungie wara, no twĩtĩtwo tũke tũrũgame tũtarĩ ũhinga, tũtarĩ na wara thĩinĩ wa ngoro citũ. Na nĩho ũkoragĩrĩra rĩrĩ, nĩhoka mũtungatĩri. Rekei tu ndĩciarie mũkũnjĩtĩkĩria ndĩciarie Pastor Lucy atajĩkĩre helmet. Nĩho kamũtungatĩri ndiani ndĩrenda ũrũgame hau ũguo o hauma. Nĩho kamũtungatĩri oka atarĩ kĩndũ, oka atarĩ kĩene ta Boreki ni Danieli ũcoke thutha, oka atarĩ kĩene ahũrĩkĩte mũno, no nĩoka nĩ ona ka opportunity kau ona kamweke ga gũkinyĩra Musa akinya harĩwe na amenya ũrĩa agĩrĩirwo gũka gwĩ anyita. Akiambĩrĩria arĩ mwega mũno, anyitĩte na moko me Bwana asifiwe. Arĩ mwega mũno akiambĩrĩria anyitĩte na maya, arĩ mwega mũno akiambĩrĩria taithi aruta kwa kikamili, arĩ mwega mũno akiambĩrĩria atatũmĩtwo kũrĩa atũmirwo, arĩ mũndũ mwega mũno. Bwana asifiwe. Nikio ndauga nĩ mũkũhe helmeti, no nĩ njũĩ ana mo akũngitĩra akibishop nĩ akũngite. Bwana asifiwe. Agĩũka arĩ mwega mũno, agĩũka arĩ mũthaka mũno, agĩũka atiragĩrĩra wĩra ũcio na njĩra nene mũno. No the moment aingĩririe mũtwe akĩambĩrĩria gwĩthegea, nĩguo gwĩtagwo Lucy, akĩambĩrĩria gwĩka atĩa, akĩigua kwĩna ũndũ thĩinĩ wa, akĩrwo Haroni ndũgũtũra haha, thiĩ ũkahunjie harĩa na andũ amenye ndinerwo ndekie guoko, no gũtũmwo ndatũ Dani thiĩ na ikuru ũkahunjie. Nĩ guoko njĩrirwo ndekie, njĩrirwo thiĩ ngahunjie, no nyitĩrĩire guo ũguo ndĩ na kĩrĩa kĩrabatarania Theophilus njatha-inĩ harĩ Archbishop Bishop. Nĩ ndĩrataũkwo na nĩ ndĩramenya tondũ ndĩrauma roho-inĩ ũrĩkũ na guoko ndirĩ ndĩreka atĩa, ndĩrarekia. Mwathani arogocwo. Ũguo ndinathi gwetha timu yakwa, thire gwetha timu ya kũnyitĩrĩra ũrĩa ũndũmi, ngamĩra kĩoneki kĩrĩa thĩinĩ wakwa nĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ũrĩkũ wa guoko kũrĩa. Ũguo kĩrĩa nĩkĩo tũranyitĩrĩra, wanyitĩrĩra kĩrĩa nĩ wanyitĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo tũmwo na ikuru thiĩ njethe ũrĩa ngũtherema, thiĩ njethe ũrĩa gũtonga. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Musa ti gũtonga, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Musa nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai,
kiri no theru kiri no thingu no horo ria wi wama na ni acokeraga kaingi na makaiga wothe otagetukania na kiugo giki kia Ngai ungirotuma riage ungirotuma nyuage ungiromuhea kiria arabatara ndakanathie kuinamirira Ngai cia mbari tondu wa kwaria kiugo giaku no theru no thingu uguo ndemenya kuria thire na ndaukwo niguo ko ndirakurekia ndina ikuru no guoko nyite ndire ndirarekia uguo ngiigua undu I'm there to support. Bwana litukuze. That is the secret behind the success ya mundu uria utumitwo. Amenya Pastor Lucy ndumirwo Kawangware menye ni Kawangware ndumirwo no guoko nyite aikoro Lucy ni arabatara gu succeed Kawangware ndiabatara gwika vituko tondu tutie tuona vituko kundu kuriko Mwathani arogocwo kire arabatara kumenya na gutaukwo no guthie na mbere na kunyitirira ki guoko wa kunyitirira nake Ngai agathangi moke makunyitirire kuria guothe uri koragwo kanitha Ngai ndagituteithie Ngai agirotuteithia tumenye na tutaukwo secret ya gutherema tigweka maundu tigweka vituko secret ya kunyita microphone ukauga Mwathani arogocwo riera rigacenjia tigweka vituko no ni guthie na mbere na kunyitirira kiria iguru ria gwetire ukinyitirire as long as guthie na mbere na kunyitirira guoko kuriko ni no nditherema ni no ndi succeed ni no ndi rugama wega ni no ndi kinyanira ritwa rake bitu rogocwo murata mwende cuma ndaka cigana kiugo kia Ngai kirauga atiriri andu amatianogire ngina riũa rigithu ngina riũa rigithwa still no manyitete na ikorwo bare no yathire na muthenya uyu ungi no mathire na mbere na kumunyitire wati we haha ni kuri Haroni na Huri maingiragia wara magi aritwo Dani ni amenyeka ndakimenyo ni ashirika atano abereria goka acio na mathia na maguta makwa acio aria ni maguta makwa mahuthagira aria maguta mao ni ciuari nie na haria ri no ngihuthira maguta mongi tumenyona aria mahenagia ugo no ni marenda mahoya no marenda ki Pastor Lucy we na haria no ngihuthira maguta mongi Mwathani arogocwo jina la Bwana litukuze kuria negereirwo no agatoi kuria marutanitie na Ngai no agatoi ona thiri ingi ni kwirwo twiragwo uria meri na uria merirwo ni igo tareke inde mwire mwe nderirwo ni Reverend agituro horo wotheru uthingu no horo ya wi wama ni kuoirwo agitwarwo iguru na tugate ni me confirm to diere to denyika mari hotoke tokirwo guo mutigake mwirei Mwathani arogocwo agikinya hando ru hari ari akihunduka ri akiro ndagutuma kuria uthie wire andu aria uhoro wa maundu maya matatu gutari utheru gutari uthingu na gutari uhoro ria wi wama utiri ugakinya kundu kuriko utiri ugakinya kundu guko ndagutuma na kiugo kiriko thiu mere uguo na to uguo wiki ndagutuma na thuria ya tatu uguo uhoro wa ma utheru uthingu no horo ria wi wama hakoragwo o handu hari ona muraika wake uguo wa miss kimwe gia icio ithatu kamenya he muraika da miss he muraika daga hari aya atatu utheru uthingu no horo ria wi wama okiria giotheragwo giokaga na muraika wake
thiumire horo wa utheru ucio muraika thiumire horo wa uthingu ucio muraika thiumire horo ria wi wama kwaga ici ithatu gutiri ugatonya kundu kuriko na atumirwo agiuka na andu atatu na hu niho atuheaga rugano gatwira atiri ndoka immediately ndambiririe kwaria horo wa utheru no thi ekuria murimo uria ungi na mahinda maria ambiririe kwaria horo ucio bare kiambere mathani arogoco no kiuria ni atiriri ni ugutithia watia kwaria kiria wathitwo warie umenye ti bara wa nina wathi kwethera bara cia mwena uke kanitha ni kabongirwo ithio ni mundu tondu ya mundu Ngai no amihotane ndonanyita hau ni kabongirwo ithio ni mundu tondu bara ya mundu Ngai ni akumihota no aruithio ni Ngai ya Ngai no ngimiamura no ngiamura Ngai bara ya Ngai utiri mundu ngiamura no ya mundu ni guka gukuri waruithio ni utengera kigongona-ini wire bishop ndirabatara tu ugiteri akura ndagutuma no ugiteri apostolic cover ni ndagutuma nayo ukaumoga no githi haria wathie ukihoero ihwari kiuga amina aria meguthugundaga kuria makoragwo ni mamenya hari undu weki ukiuma haria ukoraga thimu no andikirwo message kai wiku to hari kindu mataukwo gieki mathani arotuteithia kanitha ati kwaga maya matatu gutiri ukona Ngai na gutiri ugatonya guku thamakine wa Ngai uguo kanitha wa Ngai ri ndureke tuimenye na twitauko tutige gutahio na keihuri na tutige gutahio na keihuri tuimenye twitauko kiria twiteirwo thamakine uriko koro irungu ekuya moko make ari wika anginogirete ona no tuhunjie mathaa meri matatu wekite atia anyititwo tondu tinda atumira hinya wake aratumira Haroni na Huri aria Ngai amathi kiuria ni atiriri Haroni na Huri twa mahoera magio hinga thiini wao ohoro wa makuri uri koragwo no menya wina wira wa kuruta wewe ikarite thi wina wi tondu riria ndaikara haha uce ndenda guikara haha thi riria ndaikara haha thi Haroni na Huri magio hinga nie ndikuria ndi Joshua gitorio ona nie no nditorio akirituhirwo ni rugendo ona no ndirituhe tondu bare no ri ndinoka kurua na ndinoka kuhura Joshua yukire kuhura andu a Israeli ogwo Joshua riro thura andu thio karwirire andu a Israeli ogwo wa Israeli wa ikarathi umenye kirio reka aria matorio mundu ucio ungi ugutorio no umuthi utareke kugwo mbu waku muci kugwo mbu tu njega kwa share ready ni miito yoka auge mbu njega acoke mundu respect akiuma murango-ini arugame ang'ethanire na tho ariwe pastor Irungu niwe wa mbere erungurwo ri ndugembu cia ready ndugembu mathani arogoco merendire kuo uira wa maici acio na matatuite murango cia ready ukorwo abeiteire ha tondu ria areterera niwe hinya wake ni ambire ku mathani arogoco Ngai angiro tuteithia nigetha tumenye na tutauko wewe muthigari na kiuria ungi ni muthigari we are there to support uguo menye atiriri Haroni agitwo Huri agitwo emuhunjia ri na Haroni agitwo emuhunjia thiini wa kigongona giki ri andu aya mafail ni ithuĩ mekurituhiria rugendo gukinya kirathimo-ini itu hau ndonanyita andu aya mafail kunyitirira Musa ndira wone how important Haroni na Huri
is mathani ya rogoco mafail wĩra-inĩ wao na mekũfail na kĩ na njĩra ya kwĩyenda na njĩra ya kwambĩrĩria gwetha no marenda gũ succeed no marenda gũteithĩka no marenda nĩ tũigua rĩu twĩna hinya no tũhunjie na kũrĩ mbico mathani ya rogoco rĩu nĩ ndaigua na no njikarire gĩtĩ kĩa mbico rĩu mũndũ etirwo huri rĩ rĩu arenda oke na guoko kũmũnyitĩte oro hau ũguo mũnyitĩrĩire o hau pastor Irũngũ rĩ ũkawĩikarĩre haha Daniel ũcoke rĩu guoko ũtambũrũkie mũnyitĩre ha na guoko twagĩa na huri agĩthemba gĩkĩ ũmenye nĩ rũgendo twaritũ mathani ya rogoco twagĩa na Harũni agĩthemba gĩkĩ ũmenye nĩ rũgendo tũreka atĩa Ngai angĩrotũhe Harũni na Huri matarĩ na roho wa mwĩyendi matarĩ enda but they are there to support matirirwo tungata ũyũ wa Musa ũmenye Theophila ciĩkũhiũka ta mũguĩ mathani ya rogoco ũguo ndũrĩ gũkũ kĩrĩma kũrĩa na kũnyua kana kwĩhoera nĩguo ndĩrakwĩrire no wĩ gũkũ kũhoera arĩa Ngai amũrĩte arĩa Ngai athurĩte matirire kĩone atĩ Ngai ũrĩa wĩhokeire tondũ ti othe mekũnyita moko ma Musa no Ngai arĩa gũthura manyite moko ma Musa makorwo nĩ andũ matarĩ ũhinga nĩ andũ matarĩ wara nĩ andũ matarĩ na mwĩya na nĩ andũ mataretwa rĩrĩ niramenya ũmũthĩ ngũrumwo ngĩrĩkia ndamenya no ndĩrumwo thimũ-inĩ no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ mathani ya rogoco Ngai angĩrotũhe aini mategũhana mategũkorwo mena wĩiru tondũ aini makorwo mena wĩiru akorwo njĩtĩtwo ndĩ backup ũguo ndoka kũnyitĩrĩra u Musa ũrĩa Ngai amũrĩte aini ũrĩa Ngai amũrĩte ainithie rĩ akorwo ndĩtwo ndĩ backup ndoka kũmũnyitĩrĩ ndagĩa roho wa wĩiru ũka mbere ya na ndoka mbere yake kĩrĩa ndĩka nĩ rwĩmbo ngũthũ na mekuo igua rĩrĩa rwĩmbo rwacika wega ũkakoya microphone ekĩra thauti ya gũthũkia piũ na nĩamenya nĩ gũthũkia arathũkia ogetha ũkinye handũ harĩkũ Ngai angĩrotũteithia na atũhotithie rĩrĩa kwagĩa Huri na Harũni mena roho wa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ moka handũ ha kũrĩra nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo distraction gũthũkia mĩrĩa tũkũ distract mũndũ mothe matigĩrĩ nĩ maharagania nĩ mathũkia atĩ mũkĩrĩkia ũguo na inyuĩ mũkũrĩkia mũthondeke mathani ya rogoco mũkũrĩkia ũrĩa mũreka mwambĩrĩrie gũthonde handũ ha tũkinyũkie ikinya rĩngĩ twarĩkĩrĩria nyingĩ twacoka thu tondũ mũtigire thua ndĩrĩte nĩ kũnyitĩrĩ na nĩ kũrĩ still rũgamani Daniel ũke na haha uma Harũni ũngĩ na Huri ũngĩ wĩra wake mũnene nĩ mani aranyita nyitĩrĩra guoko wega anyitĩrĩre guoko wega no kĩrĩa areka thutha wa mũndũ ũrĩkũ thutha rĩu kĩrĩa areka arathũkia arĩa methu tondũ kanitha gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũrĩ mbere ya mwene kĩoneki mathani ya rogoco tũkoragwo tũrĩ kĩ tũrĩ thutha wa mwene kĩ ũguo kĩrĩa ũyũ areka Huri kana Harũni nĩ kũgirĩrĩria arĩa me thutha mone kĩrĩa Musa areka mathani ya rogoco ũguo aka opportunity arĩona rũgama thutha wake ũguo ha thutha ka opportunity arĩona karĩa kanitha ũngĩrathimĩrwo agoka akamũgitĩrĩrĩ kamũhingĩrĩria mũtikone mathani ya rogoco ũndũ inyuĩ mũretha harĩa mũgũteithĩrĩ ũrenda tũrũgamĩre ha atirĩ mũtirona nĩ kũihũru harĩa mbere hena gĩtĩ ĩni mũrakĩona nĩ haihũru atirĩ arũgamĩte mũrango-inĩ Harũni na Huri magĩa wĩiru marũgamaga mũrango-inĩ
kanitha nĩ njihũru, ikarai nja hau hema-inĩ. Ũguo rĩrĩa Musa arang'ang'ana andũ matonye, we akoragwo akĩmaruta nĩ ũgũtaũkwo. Mathani arotũteithia. Haha nĩho ũkoragĩrĩra Harũni na Huri magĩa wĩiru na Musa. Karĩ o Musa ũkaga kũũria atĩ andũ marenda kũmuona. Mathani arogocwo. Ndĩrenda kuona Musa akora rugaye. Ndĩrenda kuona Musa ibada yathira. Acio no wĩkĩrie appointment ya thikũ 3 kana wiki 3. Ũguo ndakwĩra mehokeirwo kũnyita moko, waga kũmahoera mekũritũhia rũge. Mathani arotũteithia. Ngwendaga kuona Bishop Lechoi, no ndĩmuone, no ũkire Tuesday. Mũthenya namenya ndagakorwo ku. Ndagakorwo ku. Gũkũ rĩ, agoka agakora Harũni na Huri gũkũ. Thitima ĩno rĩ, yukaga mbirũ ya mbeca cigana ũguo. Icio matimaugaga matingĩenda gũteithio. Maugaga matingĩenda gũteithio icio. Ngiri no ũmateithie nayo. Acio makĩrĩ na mbeca. Harũni na Huri wa makora mena roho. Na niĩ ndĩ mũira ĩrĩhagwo makĩria ya 19,000 mũrata mwende. No tondũ arenda kũritũhĩria Musa rũgendo. Arĩa maroka kũhana ta gũteithĩrĩria kĩoneki kĩa Musa, we akoragwo arĩho akĩma ingata. Ndenda kũigua kũrĩ mũndũ ũngĩ ũgĩkuhĩrĩria haha. No Ngai amwĩtire akorwo arĩ ũteithio harĩ ndungata ĩrĩkũ. Mathani arotũteithia. Tarĩu kwa mũhiano rĩ, ndiũĩ ũguo ndũkauge nĩ njũ. Mũrata mwende ndiũĩ, no kũria ndĩrenda kũria tu. No ũrĩa ũrathiĩ ũgakora Pastor Lucy, Pastor Irongo, kora mũrata mwende, kamuna mahoya mato nĩ tũranyua o mũthenya kokori maita ta matatũ rĩ. Koko ũyũ mũgũraga ya mbeca cigana? Reke ndeithĩre kekũrĩa mũthenya ũmwe. Mũragũra cukari wa mbeca cigana? Mũragũra mĩgate o mũthenya rĩ ya mbeca cigana? Ngai angĩrotũteithia. Na twagĩa na mũrigo wa gũthiĩ kũũria rĩ, tũkore Harũni na Huri mategũkorwo mena ũhinga thĩinĩ wa. Amenya kĩrĩa mekaga. Bishop augire ndakenda wana ũcio. Waikara na igana rĩaku, igana rĩgũteithia kĩ? Wakora Harũni na Huri nĩguo meraga mu. Arĩa a mũrĩmo ũrĩa ũngĩ manyitaga o harĩa hena kau nĩko marũmagia. No harĩa harĩ wega hau matirũmagia. Ngai angĩrotũteithia. Akorwo nĩ ta kanitha wa rĩera-inĩ wa Theophilus TV na Theophilus Church, agathiĩ agakora Harũni na Huri arĩa angĩhota kũmakinyĩra. Nĩ manaone mũno gũkinyĩra Musa, no ndakinyĩra Harũni na Huri rĩ, Theophilus TV rĩ, manthiri rĩ, mũndũ angĩenda gũtiragĩrĩra kũrĩ harĩ procedure thiaga atĩ. Ĩyo no hote kũrĩha. Ĩyo ndũngĩhota kũrĩha. Makĩria ma 200,000 ũyũ ũrĩrutaga kwa mũico wa mweri. Na we ndũnoria nĩ cigana. Ũkũragia mũndũ angĩteithĩrĩria atĩa. Procedure thiaga atĩa. No nĩ wamba kũgũthĩrwo ha. Wagũthwo ruoto. Nikĩo ndakwĩra Harũni na Huri nĩ ũrabatara kũmahoera mũno. Tondũ no makorwo marĩ haha maratua nĩ gũtirĩrĩ, no nĩo mararitũhia rũgendo rũrĩkũ. No menye ũndũ ũmwe, Musa ũyũ rĩ, we na niĩ nĩwe tũrehagĩra maitho make atwaragĩra ũ.
ama mũritũhĩrie rũgendo make agũtwarĩra kũ. Mwathani arotũteithia. Aya maritũhia rũgendo rwake rĩ, ruo rwake agũtwara kũ. Tondũ arĩ ona ciũria thĩinĩ wake anje kũruta kũ. Ũguo nĩgetha agĩe agĩũka kwaria kiugo kĩa Ngai atĩ akĩrũgama haha akĩrũgama kwaria kiugo kĩa Ngai arakĩaria meciria-inĩ make hatarĩ ũndũ ũngĩ tiga kiugo kĩa Ngai. Aikorwo nĩ kũrĩ kinya to that point ya arũgame haha arie kiugo hatarĩ ũndũ ũngĩ wĩ thĩinĩ wake, nĩ mahoya marĩa ũkorwo hoete. Tondũ wahoya Ngai nĩ ekũmwathani akamwathanĩra akahũthia rũge atĩ agĩũka handa aroria atĩrĩrĩ rĩu marĩ mũndũ etirwo kokoti akĩoya kamera haha rĩ ũmũthĩ nĩ arabatara gũkorwo arĩhĩtwo ndĩraruta kũ mbeca icio, ndĩraruta kũ mbeca icio. Ũguo na arahunjia kiugo akĩũragia kũrĩa mbeca ciku thitima ĩroga gũtinio rũciũ na nĩ kiugo arahu TV ĩno tũtirĩhĩte no ĩtinio ũmũthĩ nĩ internet na nĩ kiugo arahu. Tiga kwenda tu kũrathimwo tondũ no wende kũrathimwo mũkũrathimire aremwo nĩ gũkũrathima nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa nĩ kuga ndarĩ na kĩrathimo ena kĩo no tondũ wa mũrigo ũrĩa akuĩte. Njonji tandikanĩria ite ta ithatũ ũguo kana inya hau ũnengereri mũrigo ũrĩa atitikĩte ona ageria kwaria kiugo ona ageria cirehe icio ona ageria gwĩka atĩa ndaraho rehetwo oka kũhunjia nĩ Sunday nĩ twainithia nĩ twahoithia rĩu nĩ mũhunjia arũgame tũrũgame mũhunjia oke ahu Mwathani agocwo. Bwana asifiwe kanisa. Ndenda tũthome kiugo kĩa Ngai. Ekũhunjia ndagĩka cigana with that burden. Ekũhoera ndagĩka cigana with that burden in him. For how long will he or she minister? And we are there sitting down twetereire kũrathi na Musa ũrĩa tũreterera tũrathime atitikĩte mũri no twetereire atũrathi. We are there tuikarĩte thĩ ũguo tuiroreire twĩ online-inĩ twĩ TV-inĩ. Bishop shati yaku ndũhingĩte wega, Reverend nĩ kĩnjuĩrĩ ũtathondekete wega, no nĩ mũrigo ũrĩa akuĩte nĩguo ona ndangĩririkana nĩ gũthondekaga shati, ona ndangĩririkana ndahingĩte gakuo, ona ndangĩririkana tĩ njuĩrĩ ndithondeke. But we are there tukĩmũruta mahi nĩ ithuĩ tũtirarora kĩrĩa akuĩte tondũ tũrona ona maitho mamwe nginya rĩrĩa ũringĩra kĩroho-inĩ ona ngĩambĩrĩirie kũnoga ona uma ũgwathĩtwo no karekererio ujumbe mwega mũno ũrĩũka haha wageria kũwaria ũkaremwo tondũ wa kĩrĩa ũtitiki wĩra wa ma ũguo arĩhunjagia gĩkaga atĩa aiga microphone yakagarora thĩinĩ wa aragarũra rĩu marĩ andũ angũ marĩ hanake ko ngina cai ta kanitha twetereire bishop wago monthly prayers twetereire bishop wago lesha twetereire bishop wago iri twetereire reverend atũgũrĩra maca ina gĩcungi twetereire reverend agũre na nĩ kuona mũndũ ndarĩ thoni egũthiĩ reverend nĩ kĩo mũthĩ tũranyua cai ekũhunjia ndagĩka cigana agĩkaga ũguo
Mũrigo ũcio kũgũkua ndagĩka cigana. Mũndũ ũcio ararĩa gũtware rũgendo, no nĩ araga gũkinya rũgendo rũu. Nĩ ithuĩ twamũnina na ihe, tondũ kĩrĩa ithuĩ tũrenda no kũmũrehera mathĩna maitũ, no marĩa akuĩte tũtirenda kũmakua. Nĩrĩ wĩrĩga gũthiĩ fasting ũkĩhoera our Archbishop. Hau nĩrĩ wĩra gũthiĩ kĩrĩma ndathiĩ kũhoera my Archbishop. Nĩrĩ wĩra gũthiĩ kĩrĩma ndathiĩ kũhoera Reverend wakwa. Nĩrĩ wĩra gũthiĩ kĩrĩma wathiĩ kũhoera mũtungatĩri wanyu. Kana you are thus there Sunday njuke njikare thĩ, Pastor Muthi pastor tiuma na roho kuma kuma. No ndĩrona kĩrĩa atitikĩte, ndĩrona kĩrĩa atitikĩte. Ũyũ ũrona kĩrĩa arakũi, kĩrĩa arakwĩra kĩu nĩkĩo we ũrenda kũigua. Ngai angĩrotũteithia ũmenye no taũkwo twagũkua mũrigo ũyũ wa kũmũthaithanĩrĩra. Ndegũka haitũrũre amwĩre ta ruta thaa ici ndĩragerera ona nona, ta thaa ici ndĩragerera ona nona, ta thaa ici ndĩreka ona nona, ta thaa ici ndĩreka maũndũ maya na mana. Nĩ arĩa agũtwĩra macio. No twathiĩ thiri-inĩ turie maru ũguo hoe, Ngai nĩ arĩgũteithia atĩ ũcio mũthuri mũrigo ũrĩa akuĩte nĩ arabatara kwaũrwo. Ũcio mũtumia mũrigo ũrĩa akuĩte nĩ arabatara kwaũrwo. Rũgama ithenya-inĩ ũmũhoere. Na rĩrĩa ũrĩrũgama ithenya-inĩ ũgekora George ndũgĩũke rĩu wambĩrĩrie kũruta kĩmwe kĩmwe, ũgakora Ngai nĩ ambĩrĩria kwaũra mũrigo ũrĩkũ. Ngai nĩ ambĩrĩria kwaũra mũrigo ũcio. Ũkũng'ang'ana nginya ũrute kĩmwe tondũ ndirecukithia iteni. Bwana asifiwe. Mũrigo no wahũthahũ, nyingĩ ũkahoya, nyingĩ Ngai agakũguo rĩ, nyingĩ ũgoka ũkaũra kangĩ, nyingĩ ũgageka atĩa, nyingĩ ũgacoka kĩrĩma, nyingĩ Ngai agakwarĩria nyingĩ, nyingĩ ũgo, nyingĩ Ngai agatũma ũngĩ wa kũnyitĩrĩra, nyingĩ akamwaũra kangĩ. Mũrigo no ũrahũtha. Mwathani arogocwo, rĩu nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa. Nyingĩ ũgacoka kĩrĩma kĩu, nyingĩ gagoka gakaũrwo nginya karĩa karatiga rĩ. Ngai akamahe arutithanie wĩra. Mũndũ ũcio tigwo atarĩ na mũrigo atitikĩte thĩinĩ wake, nĩho ũkoragĩrĩra ona ũrakinya haha ndũrabatara kũhoerwo, okorwo ũtitikĩte mathĩna, akwĩra Ngai agĩka wendo inoke, wasiwasi wake wendo inoke. Inoke akuĩte mũrigo wa Theophilus TV, agakua mũrigo wa Theophilus Online, akua mũrigo wa Theophilus Church, na agakua mathĩna maitũ marĩa tũramũrehera, na agakua mathĩna mangĩ makorwo me maritũ mũno mũno makĩria maya aya ahunjia mathĩna makorwo me maritũ macio nĩmo makorwo me maritũ mũno makĩria matungate. Tondũ aya mwaga gũtũhoera tũkaga ithuĩ tũrera tũhetũke u. Niĩ ndakwĩra ndĩ thĩinĩ hau, mwaga gũtũhoera ithuĩ tũkaga twĩna muoroto wa kũhetũka u, Pastor Lucy. Na kĩrĩa tũrĩka nĩ kũritũhia mũrigo wamu, tondũ rĩrĩa rĩtũbatara ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu arakuhĩrĩria no hote gũtwĩra thiri, no hote gũtwĩra tũmaũndũ tũigana ũna. No nĩ akĩre Harũni wĩna ngoro ya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na nĩ amwĩra mathĩna marĩa aragere. Ũguo kĩrĩa gwĩka rĩ nĩ gũthiĩ gwetha katutu kandu, nĩ akĩmenya weakness yake harĩa rĩ. Ũguo handũ ha kũmwaka mũrigo arĩũka na mũrigo ũngĩ akũigĩrĩ. Mwathani arotũteithia. Kanitha it's high time. Ũrabatara kĩrathimo
kia Musa ũrĩa Ngai akwĩhokeire. It's high time ũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũhoyagĩra Musa ũcio. Tondũ aga kũmũhoera atungatĩri aya mamũthiũrũrũkĩria kina Pastor Betty tugatwamũthiũrũrũkĩria ũguo. Ndũĩ irĩkũ aracirĩrwo, ndũĩ irĩkũ arathugundĩrwo. Aiko nĩ ekũgĩa na Harũni na Huri mekũnyitĩrĩra moko make. It all start with you. Moko ma nĩgetha agĩe na Harũni na Huri mekũmũnyitĩra matarĩ nohi marambĩrĩria harĩ we. Rĩrĩa mũndũ ũcio mũriganĩte mwĩre aiko Musa witũ nĩ ekuona andũ a kũmũnyitĩrĩra matarĩ ũhinga. Kaĩ nĩwe ũkũmambĩrĩria mathaithanĩrĩre na ndũgaconoke mũndũ na marĩa ithĩte kũhoya wĩre Ngai atĩrĩrĩ. Na kũngĩkinyanĩra kũrĩ na Huri na Harũni manyitĩte moko macio ũrĩa Danieli ekũnyitaga anyita kũmwaga oka mbere nyingĩ hanini kambararia gwake nĩgetha onekane nĩwe ũreka atĩa. Ũguo agĩga kĩrĩa areka no ariuma aingĩtie kiugo kĩramenya atĩrĩrĩ ndakĩrĩ ngoro Dawini ĩmwe, akĩrĩ ngoro Dawini ĩmwe. Wagĩa na Harũni na Huri arĩa marĩ na muoroto ũngĩ kĩrĩa marĩkaga ũrĩtaga kĩũngano. Musa agetana kĩũngano andũ kamona matarakĩheo kanya akoria. Na ndirauga atĩ arĩa matanoka nĩ kanya maimbirwo tũrĩ o ũrutani tarakĩona kanya. Harũni na Huri mambarario na moke manyitĩrĩre moko ma Musa marĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa Musa arĩtana ihoya kaya andũ kamona ihoya-inĩ aya kamona Mwathani arotũteithia. Ũguo tũmenye kanitha twĩna wĩra wa kũru tondũ aya no makorwo marĩ kĩhingo gĩa gũkũgirĩrĩria we kũingĩra kĩrathimo-inĩ. Waga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũmathaithanĩrĩ Ngai Harũni na Huri arĩa ũkwamũra na arĩa ũgũthura akũnyitĩrĩra ndungata ciaku reke makorwo matarĩ ũhinga, reke makorwo matarĩ wara, reke makorwo mataretha their own interests, makorwo maretha o ũrĩa kĩgongona gĩkũgaci. Ũguo Rusi akĩgucia kamba na kũrĩa na nĩ ndĩramegucia nako nake ũrĩa ũngĩ aragucia nako. Nĩ kũrĩ andũ mũnyitaga hema atĩ nĩ kwamba mũramba hema. Nĩmuona hema ũrĩa nyitagwo Pastor Irũngũ ta rũgame koneo rũgama harĩa ũkahaha ũguo Danieli Baba Blessing rũgama hau ũguo. Ngai agakũhe andũ agĩthemba kĩrĩkũ acio. Koneno nĩgetha hema ĩno nĩgetha ĩrũgame irabatara gũkorwo ina andũ aya matarĩ korwo marĩho ndũhota kũmĩamba wĩ nyika. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ. Harũni Musa witũ nĩ mwega atĩa nĩ kũrĩ kũndũ arĩenda gũkinyare. Ũguo nĩ arabatara andũ mekũmũnyitĩrĩ njirũgama harĩa kona-inĩ ĩrĩa nyuma. Nĩ arabatara andũ mekũmũnyitĩrĩra. Utapatikana nitapatikana. Arĩa megũka kũrũgama nĩgetha mambe hema ĩyo rĩ maroka mena muoroto ũrĩkũ, maroka mena waro ũrĩkũ. Ndikana kahema ke hakuhĩ kuria kasaidi kush kasaidi ke hakuhĩ kahema karĩa gasaidi ndehera kamwe ge gũkũ harĩa mũraigĩte ndehera kamwe kwa kiharaka tu ya rogoco na nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria na ũndũ ũcio. Ngai angĩrotũteithia nĩgetha tũtaũkwo na tũme wareherwo andũ ithayo ũmenye noguo marĩtũhia wĩra wamu. Wareherwo andũ matarenda kũnoga ũmenye noguo marĩtũhia wĩra ũrĩkũ. Wareherwo andũ makũnyitĩrĩre no andũ ũcio marenda ũrĩa megũteithĩka ũmenye noguo wĩra ũcio ũrĩritũha mũno makĩria. Because matiĩtĩtwo nĩgetha ũmagacĩre no metĩtwo manyitĩrĩre ũtungata ũgacĩre mataũkwo kĩu kĩambe. Metĩtwo manyitĩrĩre ũtungata wĩke atĩa harĩ ũrĩa ũtungata ũrĩgacĩrĩra onao matigũkorwo matigĩtwo thutha.
Kiu nikio marabatara kume no kigia ndui maretha uria o meguteithika mari ambe uguo ndara concentrate na kuhumbira we arenda kwamba kuhumbi uguo aragucia gwake weke atia ahumbirwo no gwititwa ahumbire kani egwititwa ahumbire mu uguo tondu areguciria ri kiria rika niko guithia rigoi ekagwira u Musa uguo ni murigo amuongere bana sifiwe karehe na ihenya ndikiririe nako aya ndendo gatamburukie uguo na njui ni ukurathimwo ni Ngai. Thank you thio uguo onengere a George hare aikare no raihu wako aikare no raihu Pastor Irongo nyitana ko neno. Thank you. Haya no Ngai mbere hani George gwathe hanini Irongo gwe eha Dani tiga thonga wecoka na gukumena Baba blessing kaigeithi ni museha ndenda ndehumbire kahema kariko na munyonei ngihunjio ni muranyona uguo Musa ni ari fatara ni gethoneka arafatara ki Haruni ndukioe we nyika George potige ndukioe we nyika uhumbire ari hota mathani rogoco uguo harabatarania Haruni nahu mutikinyite Haruni acio huri yaya na guku mutigikanyite ni hari undu ngienda muone haha bana sifiwe ni hari undu ngienda muone handu hariko rundirenda mwambe mu concentrate kuhumbirai ndenda mwambe mwigucirie mwehumbire o mundu aguci hake ehumbe o mundu aguci hake ehumbe o mundu aguci hake atia ehumbire ndenda wehumbire Pastor Irongo igue ne gakunyitite haha mutwe urorete na kuria ni uria Daniel areka no ni Musa mareka atia ni Musa mareka atia ni kuri kuhumbira marahumbira ithe ti murigo maranjigirira mathani arogoco uguo Ngai atuteithie tutikareherwo Haruni na huria githemba kiriko handu ha guteithiriria Musa nio mareteithire Daniel ang'ang'anete ari Haruni mwena uyu mena George na huri nao mang'ang'anete mwena uriko riu ndirenda mumeja wa tent iyo acoka iru na goko Ngai atuhe andu agithemba giki wira ucio ni uri hutha mathani arogoco ni maramenya wira wa Haruni na huri wira wanyu ni gutinyirira Musa uguo ona Musa ndari fatara kuma hari ari mariuka ngina nako mathani arogoco ndari strain bana asifiwe gutiri murigo ari kuwa tondu ari na andu mamunyitire Ngai agiro tuteithia Ngai agiro murathima na mwike maundu mega kunjei ndukirugame na magoro maku just for a minute wire tu Ngai ndeithia na uhotithie ukijatha no kinyamura ndugame ithenya-ini riria urenda ndeithia nditaukwo na ndimenye thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwire kungikinyanira wananjita ndi Haruni kana unginjita ndi huri na ngithie gwetha uria nie nguteithika ngithie gwetha uria nie ngomba guteithika ndi nyika Ngai ungironjohera mwire ndahera mehia macio ndathire gwetha my own self interest handu ha njethe uria we guteithia handu ha njethe uria ngutirira wira wako ndathire gwetha uria nguteithika Ngai ungironjohera na undeithie na unyamure ringi rucini rwa umuthi mwire I surrender my life this morning nigetha ugithie kwamurana ukiamurana na wamurani wa mwanya na wamurani mweru Ngai ungirohotithia
Ngai ũngĩrondirĩrĩra, Ngai ũngĩrondeithia na njĩra nene na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũkĩamũra kina Haro na kina Huri arĩa megũtirĩrĩra wĩra waku Mwathani. Ũkĩamũra Joshua arĩa megũthiĩ mbara-inĩ. Ngai hotithia na ũhe hinya mwerũ, hotithia na ũndeithĩrĩrie mwĩre kũrĩa ndanakorwo ndĩ kĩhingo gĩa kũhingĩrĩria wĩra waku, gĩa kũgirĩrĩria wĩra waku ũthiĩ na mbere. Ndahera mehia maya kĩgongona kĩama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndeithie nĩ tondũ wĩ mwega. Tũkĩarika Pastor Monica nĩgetha tũrĩkĩrĩrie gĩtwĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Thaithanĩrĩra ngoro yaku, thaithanĩrĩra ngoro yaku, thaithanĩrĩra ngoro yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thaithanĩrĩra ngoro yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. In the mighty name of Jesus. Rima shakabaganda, rima yantara babazia, riba shaka yantara mamazika. Oh my God and my Father, ni uhotaga Ngai maria maremaga mũndũ we ni uhotaga. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩretĩkia ni ũkũhota gũtũgarũra, ni ũkũhota gũcenjia muonere witũ, ni ũkũhota gũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya. Ũgĩtwamũra tũtirĩrĩre our Bishop John Gĩthire, ũgĩtwamũra tũtirĩrĩre our Bishop Arkeia, mũtũra mwereke tũrũgame na wĩhokeko. Ũgĩtwamũra tũtirĩrĩre kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ngai ũkĩrotũhotithia, Ngai ũkĩrotũteithia in the mighty name of Jesus Christ. Rima shakabagana, rima shakabagana, rima yantarababazia. My God and my Father, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai mũgarũri na wĩ Ngai mũcenjia. In the mighty name of Jesus. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thamakĩra ngoro citũ twĩke maũndũ mega Baba, twĩke maũndũ ma ũtugi, twĩke maũndũ ma magegania nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ũngĩrotũhotithia, ũngĩrotũteithĩrĩria, ũngĩrotwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Wĩ Ngai kuga na gwĩka, wĩ Ngai ũcenjagia, wĩ Ngai mũgarũri, wĩ Ngai mũhikia wa ciĩranĩro. In the mighty name of Jesus Christ. Riba shakabagana, riba shakabagana, riba shakabagana, riba shakabagana, riba shakabagana. Ndũthaithanĩrĩre ngoro yaku, ndũthaithanĩrĩre ngoro yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũthaithanĩrĩre mũrũ ithe witũ, ndũthaithanĩrĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru. Ngai nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia mũno makĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũguũri ũrĩa warekia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũkĩhoya kũhera mũthamaki mwene hinya wothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩkia kũmenya, nĩ ithuĩ tũtũmĩte wĩra ũyũ ũgaga gũkinya harĩa ũbatiĩ ũkorwo kuo. Nĩwarĩkia gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũritũhĩtie rũgendo rwake kĩgongona gĩkĩ. Nĩwarĩkia gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwĩyenda, nĩ ũndũ wa kũiga maũndũ matarĩ bata mbere, nĩ ũndũ wa gũkorwo na roho wa rũmena. Nĩ ithuĩ tũgacokia wĩra waku na thutha. No kuma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twahoya ũtũrekere mũthamaki, twahoya kũrekerwo nĩwe, twahoya tũkũrekerwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ twarĩkia gũtaũkwo gũtirĩ hingo tũgatuĩka Musa wa kĩgongona gĩkĩ.
tondũ kwĩna Musa kana Musa kĩgongona gĩkĩ na nĩo vision bearer ya kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ hingo ithuĩ tũgatuĩka vision bearer a kĩgongona gĩkĩ, but no tũtuĩke kana tũrehete gũkũ tũtuĩke vision carrier a kĩgongona gĩkĩ, tũkorwo gũkua kĩoneki kĩrĩa kĩrĩkĩtie gũciarwo, gũkorwo gũtherimia kĩoneki kĩrĩa gĩciarĩtwo, gũkorwo wa kũrora kĩoneki kĩrĩa gĩciarĩtwo, tũgagũtĩa na tũgakwambararia kũrĩa twanatuĩka Aroni na Uri matarĩ ohokeku Ngai, twahoya kũrekerwo nĩwe, kũrĩa twana tuingĩrwo nĩ roho wa ũkoroku twĩta Aroni na Uri, kũrĩa twanona tarĩ ithuĩ tũmatũragia, kũrĩa twanona tarĩ maguta maitũ mamatũragia, kũrĩa tũrĩ tuona tarĩ ithuĩ twĩ mbere kũmakĩra, twahoya kũrekerwo rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ, twahoya kũrekerwo nĩwe mũthamaki mwene hinya wothe. Twĩ mũthenya witũ wa gatandatũ, mũthenya ũrĩa wombire mũndũ, thengio nĩ ũndũ wa gũtũmbĩra ũngĩ mũtũrĩre ũngĩ mwerũ, thengio nĩ ũndũ wa gũ create a new person inside us, thengio nĩ ũndũ wa gwaka mwaka ũmwe ũngĩ mwerũ thĩinĩ witũ. Nĩ maya matirarĩ mahoya matũ, tondũ ũrĩa tũratonyire ti ũguo tũrauma. Ũmũthĩ nĩ wetĩkĩra gũtwaka ũngĩ mwerũ, ũmũthĩ nĩ wetĩkĩra gũtũthondeka ũngĩ mwerũ. Twauma tũrĩ andũ athondeke, twauma tũrĩ andũ agarũrĩre meciria, twauma tũrĩ andũ acenjerie mwarĩrie, twauma tũrĩ andũ moĩ maũndũ atĩ gĩkĩ nĩkĩo mwene kĩoneki na ithuĩ tũbatiĩ kũrũgama. Nĩ twagũtĩana, nĩ twakwambararia, amũkĩra ngumo na ũgooci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku ona tha ciaku nyingĩ, tũgagũtĩa na tũgakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa watũrathima naguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci ũrĩa twaingĩrire mũthenya wa Jumatatũ twĩna mawĩra ma kuga ti ũguo tũkũma, twauma tũrĩ andũ agarũrĩre meciria, o ta ũrĩa ibuku rĩa Roma ĩrauga ũhoro wa kũgarũrĩrwo meciria, the renewal of the mind. Ũguo nĩguo watuĩka. Tũmenye ithuĩ tũrĩ ya Joshua na tũtũme tũthiĩ tũthure andũ arĩa tũkũingĩra nao mbara-inĩ, tũingĩre matũũra-inĩ twĩna spirit ya evangelism, tũingĩre twambie kũhunjĩria andũ. Iyo nĩyo mbara itũ tũtũmĩte twĩta Joshua, tũthiĩ twambie kũhunjĩria anake, tũthiĩ twambie kũhunjĩria airĩtu, tũthiĩ twambie kũhunjĩria atumia ona athuri. Tũmĩre Ngai nĩ ahonokanagia, watũtũma twĩna roho wa ũrutani, tũthiĩ tũrute handũ kuma ũkombo-inĩ. Mũthamaki nĩ thengio, nĩ twatia rĩtwa rĩaku ona nĩ twariambararia. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata cia Ngai iria ciatwarĩria kuma rũcinĩ na Pastor Lucy nginya thaa ici tũkĩrĩkĩrĩria na Pastor Dan. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Tũgĩthiĩ kũnyua gĩkombe gĩa cai twarana amwe na ithuĩ, kinyũkithania amwe na ithuĩ, twakĩrathima na twagĩtigithũkania na maroho mothe moru kana ũndũ wothe moru. Twaria nĩ thakame ya Jesu Kristo na nĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Tũgĩcokereria mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ njũĩ nĩ ũtũbangĩire maũndũ mega na motugi nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, nĩguo nĩ ũndũ arĩa magũkorwo makĩhũndũka. Mũthamaki mwene hinya wothe, thamaka igũrũ ritũ, tondũ we nĩwe Ngai. Thengio Ngai, wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kwambarario. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge wow. Tukagoca Ngai na tukanenehia Ngai. Ngona nĩ mathaa maitũ mega, nĩ thaa thita na ndagĩka 5, nĩ mathaa maitũ ma gũthiĩ kũnyua cai na kamũgate. Tũthiĩ tunyue harĩa cai na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Ndikuga nĩ thaa cigana, tondũ o ũrĩa tũgũtongorio nĩkĩ ni roho wa Ngai. Bwana tukuzwe. Ndienda kuga nĩ thaa ici kana thaa cigana kana thaa cigana, no nĩ tũgwĩka kĩ. We warĩkie cai waku no ingĩre thĩinĩ wa prayer cell
kana uikare kigongona-inĩ wambie kuhoya. Bwana tukuzwe. Warike kunywa cai waku wambie gwithaithanĩra wĩre Ngai harĩa ndanatuĩka Harũni kana Uri wa kujipendekeza njohe. Bwana tukuzwe. Harĩa ndanatumwo mbara-inĩ kana ngathi kwĩtũma ngaritũhie rũgendo njohe. Ndarikie kumenya ũtungata ũyũ ndũngĩrĩ haha ũrĩ, ũngĩrĩ haraihu mũno. No nĩ ũndũ nĩkĩ tũreka? Tũraritũhĩria mwene kĩoneki. Tondũ twenda gũtuĩka ene kĩoneki na ithuĩ tũtiũĩ nĩ gũka tũke. We are not vision bearer but vision carrier. Ithuĩ nĩ kũteithia tũramateithia gũkua kĩoneki. D44 ngamenya na nĩguo tũraragia mũthenya ngwĩciria nĩ waĩra twĩ ofici ĩra happen he ũndũ tũraragia na bishop na reverend. Ĩra happen reverend aranjũria kĩũria, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ he ũndũ ũmwe tũkoragwo tũrigĩtwo, ũguo nĩguo ndĩramũcokeirie na nĩ njũĩ harĩa arĩ no ĩkĩre wĩira wa ciugo ici. Ndamwĩra he ũndũ ũmwe tũkoragwo tũrige, ndamwĩra ona nĩ ndĩ ũmwe kĩ. Wow, niĩ ndĩ 44 ndaigua ndona ndahunjĩria andũ kana ndaikara ndona ũmũthĩ guoko nĩ andũ 50 andũ gĩbaũ andũ 100 ngariganĩrwo matinoka nĩ ũndũ wakwa, mokire nĩ ũndũ nĩao nĩ tondũ wa reverend nao. Rĩu niĩ ũndũ ũcio ũkangua ngĩriganĩrwo ngona no hingũre mũkĩra ũrĩa na kũihwo roho wa gũkanĩrĩra kũrũa ũka kamĩ tũkoragwo tũrigĩtwo nĩ kĩndũ kĩu tu. Atĩ ndona aya rĩu niĩ na Pastor Dan na Pastor Lucy na Pastor Irongo Pastor Daniel tũkamona tũkona andũ aya mokire nĩ ũndũ wi no ũhoro wa ma nĩ ithuĩ mũraiguire mũgambo witũ kana nĩ wa bishop na reverend. Bwana tukuzwe. Rĩu ithuĩ na Pastor Lucy tũkanyitana tũgauga no tũthiĩ kĩwanja-inĩ kĩrĩa twĩta tũkaũmĩrwo. Bwana tukuzwe. Kũrigwo nĩ ũgwati, kũriganĩrwo nĩ ũgwati. Bwana tukuzwe. Tũtigakinye thĩinĩ wa comfort zone. We Joshua nĩ watũmwo ũkamenya ndatũmũthiĩ njĩke kĩ thuri andũ tũingĩre mbara. Tete ndatũmũthiĩ nyite andũ arĩa maigwo mũthĩ ũyũ nĩ ndĩrarutwo 44 Ruth Kimani mambie mba. Hapana, atĩ ũmũthĩ Monica nĩ uma 44 thiĩ Kawangware ngakorwo ndĩna gatutu gakwa manyitĩte mai. Asha oho harĩa watũmwo nĩkĩ ũranyitĩrĩra nĩ guoko meciria-inĩ maku gĩkĩro kĩmenyaga na ũkeyũria nyitĩte guoko deposition ĩrĩkũ. Bwana tukuzwe. 44 nĩ moĩ Pastor Daniel Pastor Betty ningĩ ona nĩ ndĩragũforce ũndũ ndikũitaga si ni kweli sikuitangi tena rĩu hũthagĩra kĩrĩa kĩ hau hakuhĩ ndithaithaga rĩngĩ menyaga ũyũ eka ile mane sibe mbele zangi natafutanga yule available ninafanya kazi nayo tondũ wahota kũhuhĩria mu. Bwana atukuzwe. Koguo nĩ mwamenya Danieli hĩndĩ ĩrĩa mũrona ndiramũthaitha Pastor Betty ĩkoragwo nĩ kĩoneki ngona ũyũ tũtirathiania njĩra na kĩoneki harĩa nĩ njĩragwo nĩ ona no ngona ũyũ tũtiratwarana ũyũ arenda ndĩmũthaithe apana ya kũnditũhĩria rũgendo. Pastor Lucy amwe tutimarekagia nĩ kũmathũra nĩ gũtũritũhĩria rũgendo tondũ no tũtuĩke Harũni na Uri ehokeku nao Joshua arĩa twĩ nao matirenda kũi. Pastor Lucy rando makaya tarĩ na magũrũ
Bwana tukuzwe. Na Pastor Dusi akura tero ndikakoro kuoi ngwenda Ruth Kimani ndihuthire akuthira Ruth Kimani most Wednesday si yuko available ni uko kwa kani ananiambia ni sawa, niko hapo. Njira tiriri agitwike Joshua kuga kario nie. Bwana atukuzwe. Wiru ni unie ni ukaruga madwana menya ndatumo nditao ndita Joshua tuika mwihokeko. Bwana atukuzwe. Tuthii tunywe cai. And may the grace Amen, amen and amen. Tushemanie round 2. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.